makagio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mundu atoria marigereria kegera no uroko, mundu atoria marigereria kegera no uroko. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho, nĩ mawĩko marĩa wonjekaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩngĩno mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ndamenya na mũgendi ũrĩ werũ-inĩ, kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ. Njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka, no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga, no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho, nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩngĩno mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Mĩrigo yothe yanogia ngunengere, ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire. Ndĩũragia korwo hana mũndũ hihi wanjĩka ũũ, no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha, no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho, nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩngĩno mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno, kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere. Ngai oigĩte wano ndũrĩ nĩ ũkamũkenia, wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre, wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho, nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩngĩno mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra
nkagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Muthenya munene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori makĩgire kona mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩ na thĩna arata akwa nĩ ngeno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Sucio tumwitaga Sami Njane rwimbo rwitagwo nditikagiria ngakugoca na rwimbo rũu nĩ rwega biũ ona gũikorwo mũthuri ũcio nĩ agĩkorirwo akĩhurũka. Good morning gũkũ nĩ Koinoro FM muciĩ wa ũtugi na ũtana niĩ njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi na niĩ ngĩtwo Kamonde the original Kamonde nĩ ndoka niĩ rĩ ngĩkũgeithia mũthuri nĩ ndĩ thayũ mũthuri ũranjikarĩtie thĩ kũnjĩra ũrĩa tũgũikarania nawe na ndĩracoka ndĩrona nĩ andeithia mũno. Arakwĩrire atĩa? Anjĩrire kĩndũ kĩa mbere ngũthakĩre nyĩmbo irathiĩ ũkũrino-inĩ rĩu hau nĩ tũgũtwarana piũ rĩu okorwo he handũ tũkũmatanĩria tandengera rĩrĩ gĩtau tandutĩra mĩbani hau yakwa mũndũ mũgeni nyendaga kũmũrora wega ngamuonaga wega ngakũigania nĩgetha ndandutĩra mĩbani haha mbagi ĩno ĩkorwo ĩkuanĩtie reke ndĩrutĩre ndĩna mĩbani ya gũkũrora nĩgetha rĩrĩ nĩgetha we ũkwenda mũndũ mũgeni ekwendaga aikara akĩroragwo nĩgetha ngũrie Kamonde nĩ ndĩ thĩna wa maitho tũtirĩ tũramenya na pasi we nĩ ndĩ thĩna wa maitho iteke ngũrie atĩrĩrĩ no gũkũria na gĩkĩ ũcokie wega njũria kaĩ wendagia ndawa ici ciendagio kĩrĩa cia ndawa ya mende ndũrĩ wendia aca no rĩu gwĩkĩrĩka atĩa nĩ rĩu ngũgĩkuona wega mũnene rĩu nĩ ndakiona tu akarĩndĩ bas ndakiona rĩu ndagĩkuona wega rĩu hana ũguo rĩ ũhitithanĩtie na wakarĩ rĩu nĩ ndona twĩna cohi mũndũ mũgeni endaga gũikara akĩroragwo wega tũkwĩtithania na gĩkonyore ũthũkĩrie rĩtwa kanitha ndingĩtĩkĩra we wandwara wega rĩ tũgũthĩrĩrĩka wega we ũthakĩre rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda ũkarekanie ngũinĩre ona nda nĩ njinaga ona niĩ nĩ tũgũtwarana wega ngĩhĩtanio na hanini na ngagĩkũnyita ũgeni. I think nĩ ũrabatara kũnyita ũgeni. You are very welcome thĩinĩ wa thĩrĩrĩka gũkũ twĩraga nĩmo andũ moko me wĩra-inĩ matũ nĩmo makoragwo magĩthĩrĩrĩka. Rĩu haha tũratirithia mũthikĩrĩria tũmũtware ũguo amathe kware mbeca tũmũkenie nĩgetha ma stress marĩa manyitaga mũndũ akĩruta wĩra rĩ ũgakorwo nĩ warekereria mothe ine hatiri ũndũ tagaja rĩu nĩ tuoka mbĩrĩria rĩu ndagĩka ĩno rĩ gũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa mũgwanja na niĩ ndoka wega kuma Utawara na hatiri ũndũ ndonana naguo mũru niĩ njũkaga na expressway kuma Nyandĩko ndihotaga gũgiana na jamu nĩ ũhoro wa gũthiĩ ngĩũka atĩ ngĩhingagĩrĩrio nĩ makari njũkaga rĩu na expressway rĩu ngaingĩra supermetro rĩu ndiendaga tondũ no thate na ndĩrakĩrĩhwo rĩ thate citingĩaga nyongagĩrĩra thate ngoka na expressway by the way ũgerete express gũtirĩ inegene ngari ĩrĩa ingĩragwo nĩ andũ express nĩ marĩ kĩrathi rĩu mokaga wega matarĩ na stress ona hanini yes rĩu rĩ rani kũrĩa ndauma gwĩkwega biũ ndoka ngĩgeragia kũrora rĩrĩ wĩkwĩrwo atĩrĩrĩ wĩkũrokerwo kwanja wĩ mũndũ wa gũkorwo ũrutaga wĩra ũtukũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũbataraga gwĩka research ya ũndũ arĩa mũthenya hakuhĩ kwĩra mũthikĩrĩria ũtukũ mwega
Nengũkoroga ndũkwendithĩria mũthikĩrĩria ũtukũ mwega mũthenya ndigĩtĩkĩra nĩ ũgaikara ũkĩndoraga ũguo etha ũkĩone ndirabaci nĩ ndĩramenyire rĩu werutaga ũtukũ rĩu ndoka na mĩwani ĩno rĩ nĩ ngũkuonera maũndũ maingĩ mũno ĩgũkorwo ngĩgũtheria rĩu ĩno yonaga nginya rũciũ rĩu nĩ ndĩrona nginya ũhoro waku ũrĩa gũkarĩkia thutha-inĩ mũciĩ waku andũ anyu ona mũtũrĩre waku we mwene no ngwĩre no mũndũ ambaga kũrĩha 2,000 rĩrĩ nĩrĩo rĩonaga rĩu rĩrĩ rakuona ihinda rĩrĩ rĩranyona real time rĩrĩ rĩrona rũciũ ũngĩera gũtherũkĩrwo mũtũrĩre waku hau thutha-inĩ ũrĩa gũgaikara kana nĩ ũkona mũtino hihi waneneha kana nĩ ũkuongerera twana kana mũtumia nĩ ekũra no ngirici 2,000 ngagũthereria maũndũ mothe consultation nĩ 2,000 ngagũtambũrũkĩria mũtũrĩre waku wothe maũndũ maku magaikara mera-inĩ ona towe ona mũthikĩrĩria no 2,000 no 2,000 kanitha wĩkũ kanitha ndũrĩ ho nĩ niĩ ndĩrũgamĩtie it is a mobile church andũ maracemania it is a mobile church wĩtĩkĩigua werwo atĩrĩrĩ hihi anga na Jumatano nĩ tũhoyanagĩra na kũrathanĩra na kuonanĩra bata nĩ ũkorwo na thimũ ĩna credit ndakũhũrĩra rĩ ndakũhũrĩra niĩ ndĩ ta mũhunjia kũhũragĩra reverse call toti ndĩ na thĩna nĩwe niĩ ndakũhũrĩra na reverse call rĩ ũkamũkĩra na reverse call ũkahũrĩra ukaheana mathina ndibatiĩ gwĩtonya mũhuko na nĩ niĩ ndĩna wĩkĩrĩa no ndona by the way mwanake wa president ena nganya wacionire mwenetwo Moody nona ngari icio nginya ndereba ndaramenyeka ororaga mbere atĩ tondũ nginya haha mbere he mabica haha mbere arafu rĩrĩ nginya ka DJ no nginya ina booth ya DJ hena booth na ndĩrorio bara ndibatiĩ kũrio nĩ ya mũnene gũtirĩ mũthigari ũngĩrũgamia nganya itagwo Moody na tio ya mbere by the way ciho ciganona ndĩ cia thirikari rĩu icio cia mwana wa mũnene ona wĩ mũborithi ta wĩtue biũ mũborithi wa kĩrĩa wa kũrũngara ĩna mahĩtia maingĩ kũmĩkĩra nona ngari ĩyo korwo nĩ kũrũmĩrĩra watho ĩna mahĩtia maingĩ gũkĩra thogora wayo tondũ reke ngwĩre kĩndũ no nĩ njega tondũ nĩ ĩratũma andũ aya maugaga atĩ no he mũndũ ũthiaga kũgeithia mũthee ũkamũria mũthee nĩ thoguo o mũndũ ũthiaga kwĩra maitũ ngũrĩte ngĩkũrĩmĩra angĩkorwo mũndũ nĩ arehĩtĩkia ti mũkũrũ nĩ aingĩra ĩyo nganya ĩyo yũkĩte kũiga maũndũ raini gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũ complain atĩ ndĩ mũnini atĩ tiga ĩyo waingĩra ona niĩ by the way tondũ nĩ ndĩ ndaingĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ũkangaga kũgeria ũndũ wothe thirikari yauga niĩ nĩ ngeragia kĩndũ gĩothe gĩoka nyendaga kwaria out of experience ũngĩingĩra ngari ĩyo mũndũ iguaga gũkũ gũtũ-inĩ ta rĩrĩ twakũmeretie uba ĩgambaga kũu thĩiniĩ rĩ by the way kũu thĩiniĩ ũtoĩ kũrĩa ũgũthiĩ andũ batiĩ gũkuo nĩyo tondũ ũrona nja by the way citikoragwo ngana screen mwena kũu kila handũ nĩ screen nginya thĩ ona haha nĩ ũkuona ũraranga mũini ona haha nĩ ũkũranga mũini coyi witũ nĩ igũrũ wa Diamond ũkamũgeraga igũrũ ũgĩthiĩ gũikara thĩ ũgĩkinya harĩa bangi ũgakora ona nĩ ũkora TV icio ciothe screen icio ci thĩiniĩ rĩ ti mũini ũmwe wĩho yani kũgarĩa ĩrĩa ina gĩthemba kĩngĩ na speaker nĩ nyingĩ gũkĩra thii o mũndũ harĩa ũrĩ nĩ harĩ speaker harĩa ũrĩ nĩ speaker nĩ kĩnegene gĩa bua nginya mũkinye ni gwitũ rĩ kana hĩndĩ gwitũ nĩ kũrĩa Kĩnamba kũrĩa Ng'arua Kĩnamba no ro kũu Ng'arua Nyandarua aca Ng'arua ĩ Laikipia kũrĩa Laikipia nĩ ciũkĩte ngari cia mathiko ciumĩte Nyairobi mũndũ warĩ igweta Nairobi agakua akarehwo na kũu rĩu ũcio nĩ atraveraga mũthenya ũrĩkũ ũcio no nĩwona citingĩũka ciĩiga andũ citicoka cikĩra cũcũ akĩingĩra athiaga kũrĩa Naikuru aingĩra rĩ ĩgĩkĩrwo no athire harĩa thutha he gĩtĩ gĩkoragwo na ga-speaker keho kaumĩra avuya kangĩ kaigĩrwo harĩa thutha ti handũ ahũthũ atiendaga mũndũ oro ũguo teyũ rĩu rĩ ĩkĩambĩrĩria gũgĩthiĩ matiĩkĩrĩire rwĩmbo hau exactly tondũ nĩ mamenyaga mekĩra hau stage mationa mũndũ rĩu megwĩkĩra handũ twĩtaga tandarĩ na hau ikũrũ kĩndĩ ũndũ ũtangiuga ĩkwo atĩ njiga ndũngiuga ĩrũgame cũcũ hau amenye cũcũ nĩ serious ambĩrĩria kuga atĩrĩ atĩ nĩ araigua rwĩmbo
Riu ri makio. No orona tari ithe. Kuigua rwimbo Ambiririe kuigua rwimbo magiteaniria ndeto icio. Mateaniria magithii kilomita ta 5 cucu akiambiririe gutahika. We agiambia gutahika rwimbo ruria. Atahika rwa mutara. Kaira thaka mutara. Kaira ndikaba rungiri rwa mutara. Rwa mutara ni kweciria ni haria korwo Jesu akundanagio ta ndawa ingimukundia kiahinya riu mwakundirie cucu mwakundirie cucu kiahinya uria cucu ekire ekire ati muno akorirwo akiona thina na kuma hindi by the way kuma hindi ona ngari ndacokire ringi yacokire riu gukuo ni iria mamenyerete cietagwa macamba icio citingiragwo ro uguo na ni by the way ri tiga uguo no na hemo tiga riu uguo muraugire ati mundu araugire ati wakinyia miaka 35 anga utari ngari anga nainai ati anga nduri hakiri anga ndurahuthira mutwe wega mwanake ucio ni ngwenda tumwariririe ni ukundaririe tondu riri ni ngwenda muno na kumenya ni njiraga make it ni kuga atia korwo ukinyanire ni ngari ka ni ki ni kuri andu ingi meciragia ni ngari na ni kuri meciragia ni thayo wa ngoro na ugima mwega wa mwiri o mundu ni ari uria eciragia riu eraga Ngai atiriri Ngai ni unginyetie haria nyendaga Ngai ni undathimite riu ndi mundu kuri kuringana na uria we uturaga wiraga Ngai ni hindi ria ngagura mugunda he mundu uga ndagia gaburoti ni ngamenya ni ndaiganira na he ungiuga itagurite gakari ndikinyanire no thena ni ugie gaburoti kau uge aria kombori matire mitwe then ona riri Kamonde okay ngari ni ngari he mundu wiguaga gutengera na guthi maguru yes tani tawe he mundu wiguaga kuingira nganya ciothe icio ikirikuo na mundu ucio ti ati ni biagite cia kugura asa by the way mundu ucio aratonyitithaniria ithui na aciari itu tutire mitwe tondu aciari aria matakire mararathimwo na gakari ri aratutukanire hamwe araturia ati tuthiaga kuhinjanira we araugire nginya ni tuthuranageria ni tugitindika na ngari-ini ni aruma na we aratwaire riboti ona ndiraigua uyu ri no ni ndiramuheire riboti haha na cohi tuiguithanirie tha ici haha ndio ko ni ngumuhe riboti ona we wikie ciugo igiri tondu umenye ni wakarindi turaririe nake haha twaririe mundu ucio wakarindi andigira nditie o ndiika aca ndamenya thina wa wakarindi ni uriku uga ndari mutwe mwega basi ni mundu racera na gikonyoreri what do you expect uga baba uga mundu ucio urakua urarumire andu ndari mutwe mwega reke nguire ndikuga ciugo ciaku no nguga atiriri miario yake ri ndionire handu ni acokire gugiuka kwaria ringi thutha-ini kuga ati ni ahera angaki angandanauga angaki miario wi kugukwo ni waugukwo wauga ni wauga ndiri kugukwo ati ni uguthie ati Kamonde uria ugire haha ni uguthie gutiga no ningi yes kugia ngari tikuo gwika atia tiguo gutonga tikuo kuiganira tikuo kuhiga ni kindu kia mbere ya batara kumenyo kindu namba 2 yes ni amenya atiriri ona kuri tha ici meroragira uguo mari nacio he muthuri njui na ni ngukwira Kamonde wihuirie bathi guku o sako imwe na ikaraga kuria kwanyu na hau haraka na hau na muthuri ucio ndari ngari person no angiuka nginya Nairobi no oka akaingira matatu ciake agathie kuria thia Embakasi na kuria kungi no ndari pass ndari yake aca kwanja thia na kagoti gaka ga thuri aria marata maikitie mahiga matoci kaina maga he undu mundu atea center buruti akura kau center mundu akura he undu mundu akinya kana tate center buruti na mundu akura ngira kumenya ri no ikia matuku ri ni mwendanaga na andu a weather casting ni arora uria riera rikai ona kurira thimu ngeithi cikoragwo cia riri kuu kwe mbura ongera kumenya mundu ni akorire icio nicio ngeithi kuu kwanyu kuhana atia riũa ni kwarite ni mugethete kuguthukite ho ndiratuiga thi riu andu tacio no riu ri ugakora mundu mwanake tu agia ringi ngari yake ya mbere niambiriria kurumana niambiriria kwaria miario mithuku niambiriria kwaria miario itaramenyekana he mundu by the way Kamonde ukoragwa ikarite na ni njui nawe na ni tuyu guo ugaikara uhinyitwo ni itha niguo
ugaikara uhinyitwo ni ithapio ni miaka 28 ore erekeire 30 ndui rucio gugakia guikarite ate niguo no muthuri ugire usimdarau maskini huenda akafanya nini akaokota ne athiaga gikeiga ini gikeiga na muthenya ugakia wagweta mathina ndakwira ndi maria ngereire reke ngwire cohi witu ni gutiri undu itari ndona by the way dio ni ati akungiuka muthe ati gukie kunduenda ati kugirie ndoke no nguire ndigwiciria ati he thina tha ici itari ndacamania ni kurarira ni ndarire ndi by the no na tha ici ndingiria mbofuru ndingiria mbofuru tondu mbofuru ndimirite ndamiria mbofuru ni ndamigayanagia meri ndiragita wa digital hwai he ndonaga riu budget kuringana na uria muturire uhana no ngurire mugate ngabenyona meri ngaria sapa ngatigio cio ngi wa rucio sapa na he ndatwaranaga naguo guo ukandituhira tondu gutire gia guikurukia ndaikurukia na tumai ngaigua nduranyita nda uguo ngomania naguo guo ngauria uthie we mumu kinderie nda tondu gutire kindu ki mathara utamugate ndukindagiria nda ndwendaga kumenya ati rucio ukari aki riu nie mathina ta macio riu niki ugicoka wambie mundu oke kunjira ati kamonde ni uri kagerera nie ni ndikagereire riu tha ici ni favor ya Ngai njetereire andu are hau hangi na ni ihinda riake rikiaga muthenya wake ugakia maundu magakome no ni kuri riri reke ngwire mwana witu ni kuri kindu gitagwo atiriri thina ni urehaga ni utumaga mundu agi hakiri no kore mundu ucio ri ko kuri indo no kore mundu ucio ararumire andu ri no kore akorire ngari kwao na akiagiuka akioya tonga waithi akiuhuthira akigura yake akiiga wira riu akiona yangi matieciragia no ungiambiriria haria thi ukurutuke ucabanie na mathina minyamaro iria yothe ikoragwo bururi uyu umenye mundu ni athiaga akaruta wira agibarwo gatunywo tondu ndanatunywo umenye mundu ni athiaga nie ndathia aya nie nigetha ndiri he ndi thina wa ndindikire nigetha riu survive ri ranji akinyaga ngathie mukawa ndathie mukawa ri ndire kindu na nie ngamenya no kinya ndie ni ngugikua ni ngaragu na kwina mukawa ndathie mukawa ri ngakiingira ngauga ndirenda ngagitiria njaga leta mix na chapati ne na chai kikombe hindi ona nie ndina itharaita ndina rio muhuko ngamenya haha nguria na ndige ndamucambithia guku na no nguhuna hindi ona nie nguite tugunyo igunyo ngukuania kanangi ta ithatu ngaria matharaita mau ni matharaita ngaria wega biu ndathie ndaigua riu ndayo kindu ri ngaruta ciakwa ngigiri ngaikia thubu-ini ukarehe thi ngeta mundu kunja wewe ni ndu ici murarugira andu riu menye riu ni thaithwo njarie kahora nigetha customer ici ingi matikarakare matikayona ukure ngerwo acha tukuchenjie tondu ni hunire kamera usinichenjie sitakuja hapa tena na silipi na saa ingithie kunina ngaikia ngi ngendire kindu ingiri hakou uguo niguo twasurvivaga ndo akiherire no aoyaga mwathani wa ini ukamwira ndiaherire tondu ngwiciria kau no gacira atemaga tondu yatene ni Ngai wathamagira njira Ngai atire njira atangigerera giuka riri kuonia mumwihoki tha ciake tondu hokaga Ngai ngamwira baba ni njui ndathie ni nguka ndi muhunu uguo ndainuka ndi muhunu ri ngera Ngai ni wega ndige gwita mwihoki reke tombe tumanyite ugeni reke karibuni sana no kamonde ri experience yaku by the way ri yes ni rabatara kurorwo he mundu randirikanagia uria wahuritwo head ni mugoro ahurire head no aya na gikonyora njira mena wa karindi kirabu aya gikonyora we na ndiramenyire wakarindu ambiriria gukorwo akinyitwo ni mathina na gikonyore ndari guku gikonyore ndari kuo ona nie ni ngone tuko au hatire ni harabatara kurorwo ndona tene cohi witu ndungiaririire kindu ati uthie no menya twana twa riu ni tuo tucagura kiria turenda ona kana ni gegucagura ati gatigothie cukuru na mukuru understand ni kanogu ati mwana ni egucagura umuthi ri ati ndarenda giki ndakwenda ngima arenda kindu kingi mwana ni egucagura ati rucio ngathie kanitha iria ndigathie itu matuko maito twandiraga maitha ya aciari itu matingiagurukire maundu mothe mari arranged aciari itu matingianyitirwo ni mental illness tondu merutaga stress na ithuĩ twari na probability ya kuguruka ti aciari ariu ni mekuguruka muciari umaga na stress ciake thoko agakuigirira nginya kigenyo nigetha akuhure ithuĩ gwitu tuokiragio thaa thita ni thaa thita makinyaga maumaga thoko thaa thita thaa mugwanja tuokira kuu kwahana karumbeta bara twarutagio
tũkĩenderia ũrĩa mũkũrũ tũgoka twohũrĩtwo nginya karĩa kwanja magĩte kwendia thoko gũkorwo matinendia mboga wega nĩ tarĩ ithuĩ tũgiririe cigũrwo mũndũ ũraheaga rũga nĩ wakiri tũraikarire nake thĩ mũthenya ũngĩ ndĩraria raici atĩrĩrĩ kaũndũ itoĩ atĩ niĩ rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wothe rĩ hũrĩtwo haro ithatũ rigo nĩ aciari akwa ithatũ ikandiraga na Royal Family thikĩrĩria ndũthikĩrĩrie hũrĩtwo haro ithatũ iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndĩrerwo nĩ wakiri atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndĩna kĩhoto no thitange aciari akwa nĩ tondũ haro icio ciongĩ ciothe rĩ ciarĩ irigũ aciĩkĩra rĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo attempted murder mageria makũ kamwahũragwo nake kwanyu atĩ tĩkĩ mwahũragwo nake nĩ mũkunya mũkunya nĩ ndĩũĩ mũigua wĩho nyina acohi nĩ angĩa kũnyitire na akũigĩrĩire mĩigua ĩngĩ no akũhũra na mũkunya mamu wanyu arĩ mũndũ mũno mamu wanyu arĩ mũndũ mũno ndarĩ ũru mamu wanyu ndarĩ ũru ona ndũbatiĩ kwate kũmũthitanga witũ rĩ witũ korwo nĩ kũmũthitanga rĩ akĩmũthitanga na genocide mami egũgũtema nginya iru mami wakĩigua akũhũrĩte ũguo ũkaigua nĩ gwakiraki ndararia nĩ mũciari amenya kana nĩ ararũa nĩ kũnegena nawe nĩ ngũkũhũra ngũraga akirĩte hĩndĩ ĩyo akũrũmĩte kara akirĩte kiũguo gũkariga nĩkĩĩ kaĩ nyina mĩrĩ akira akũrũmĩte kara araigua gũgatua thĩ mbara ũrauma hau atĩ ndũngĩhota kũroka cukuru mbara njega na hĩndĩ ĩyo nĩkĩĩ wĩkire nĩ kũrĩra mwana irio ihĩtia rĩu rĩarĩ rĩnene mũno nĩ ng'aragu aca ti ng'aragu nĩ ũremi tene tũtiarĩaga atĩ nĩgetha tũhũne aca twarĩaga nĩgetha cithire warĩaga nĩ ũhũnire na niĩ ndathire na mami taũni hĩndĩ ĩmwe akĩendia ngara ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩu kwĩganithia tondũ mami nĩ okĩte na my sisters kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini thoko na niĩ ndandehaga tondũ nĩyo ndĩrĩ o kĩhĩ agĩciria atĩrĩrĩ reke thiĩ na kamonde thoko ũmũthĩ onake akĩone kũrĩa athiaga na arĩa nyina tũgĩũka na mami ngara tuoka na mami ngara rĩ rĩu ũmenye atumia mami nĩwe ũrendia mboga aya angĩ marendia matunda ũngĩ arendia gacũrũ ũngĩ arendia kamũkimo na nĩ monire mami nĩ okire na kaboy the only son tondũ gwitũ nĩ niĩ boy reke mambie kũnduga wa kamũkimo akarehe kamonde akarĩa wa Coca-Cola akarehe agaikũrũkia wa gathubu akarehe ũkarĩa ikorobia rĩa mũico rĩ mami onire ngi nĩ ciambia kũnyũmbĩrĩra ũũ mami arigirwo atĩrĩrĩ nĩ kĩngi ciragamba ciraikara area ya kamonde ndĩmaigire nguo-inĩ niĩ rĩu thĩna wakĩrĩ matatũ-inĩ kũinũka ũrĩa ũrĩthiĩ nginya kĩrango na nĩ ndĩ 7 ndiĩ kuĩrwo cia gũcenjia ndaikirio ro hanini tũgũkorwo twacokereria no tũkĩmaririkanie mbia iria okuo kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ star 272 star 1 hash atĩ nĩkĩ star 272 star 1 hash ũkathiĩ hau ũkagũra tigiti waku no ciringi 100 na ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa draw na tũkũririkanie mbia ici nĩ ciaku kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kamonde ndiũĩ kana we no wĩhokerwo ũndũ wothe wendete kana nĩ namna gani no ũcio ũngĩhota kwĩhokera no wĩhokere mwana waku o mũndũ oro ũguo ndũngĩhota kwĩhokera mũndũ oro ũguo akorwo nĩ ciana cierekeire gũkorwo ikĩhinga thukuru nĩ ũrabatara nginya gũkorwo ũkĩmenya wĩna ndereba wĩhokete wĩna ngari wĩhokete na no ũkorwo ũkĩgĩrĩrwo mwana o harĩa arĩ ũcio wĩhokete kana ũkehokera wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ona kũrehe ciana ciaku kuma thukuru ũcio ti mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũbataire gũkorwo ehokekete kana nĩ kambuni yagĩrĩire gũkorwo ehokekete na nĩyo ndĩrakwĩra rĩu ũrabatara gũkorwo ũgĩcũrania ũhoro wa WeGo nĩ gũkorwo kana nĩ ĩragũteithĩrĩria na ĩrakũrehera mwago wa gũkorwo ũgĩtwara ciana ciaku thukuru ona gũcigĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ ĩragũtwarĩra kana wĩna WeGo wĩna
kindu gigwitwo safety, ni urakorwo umenyete ati mwana waku ni egukinya thukuru wega, oroho ni uramenya ati mwana ucio ni egukorwo akirehwo ro wega. Ona to uguo tu, no ukorwo ni urenda gukinya handu town, ni urenda kuguthuka na Arua, we download app ino ya Wigo kuma gwa Play Store kana App Store, na ukorwo ugitigirira ati ni wakorwo gigikinya kuria urakienda, na ni raithi muno no ku download. Wona wa download app ino kuria gwa Play Store kana kindu gigwitwo App Store, ugakorwo ugikimihuthira o wega. Ona ningi no utume ritwa Wigo kuri namba ino ya 20425, onawe ukorwo ugikuo wina ushamba. Turauga Wigo, let's go. Thie tigirira ni wakorwo wina app ino thimu-ine yaku, nigetha hindi iri urenda kuguthuka handu, hindi iri urenda kuguthukia mwana thukuru, hindi iri urenda guthie mabataro-ine maku, no na Arua maundu maku magakorwo me sawa sawa. Hau akiri hega. Oh yes, ndenda tugiuka ri. Tukereria ri. Tokiuma kuria matuka-ine kidogo ri. Tukorwo ugituha icio cia kuria Citizen duka hau ni hega. Iti hega hau ni hega biu. Tukwamba guikirio ro hanini. Tuguka nigetha nginya tukimatambure ona o makimenya twikuo na ona makeigue menda. Ona nigetha ndikimonere horo wa rucio rwao. Me haha meteire muno ndimahithuririe hitho. Ni maragerera kuria. Ogirigire. Ogirigire. Maikare mehariirie. Ndimamenyere horo wa rucio rwao. Kabisa. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩrĩire na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center ni maragwetera monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tariki 25 na tariki 26 mweri wa Julai mwaka uyu thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri guthie Karatina. Ni ugekinya uthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgaciru. Makĩria ma anyititemi 100 ni magekinyia monanio-inĩ maya. Ni ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kugerera 0722 698 352. Ndukanatire. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria Gatura nginya Gĩtura, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, Shesheni hakuhe nawe.
na iguru mawira-ini andu makoragwo maimbite ota kirima mawira-ini andu makoragwo maimbite ota kirima ugegie gucaria kibaro wa wathaithana gokiriraga ugegie gucaria kibaro wa wathaithana gokiriraga na wakiona andu ha gukeno rutago kinuna na wakiona andu ha gukeno rutago kinunaga kamande wakio yare na gitano takeyo gikiria nguku kamande wakio yare na gitano takeyo gikiria nguku wiyuria ashikashikaga ngita wae gatindika arekaga keke kono igego ria gituri wiyuria ashikashikaga ngita wae gatindika arekaga keke kono igego ria gituri agikohe mundu nyendete na composition ire ni mundu gwitwo Kamande wa Kioi ehe ni ainagira nginya mathiko ma Kanyau ni ru Kamande ri nikigithi no unginyonia tare-ini na gatuka ko Kamande no era kuinira riri mwarimu no ngakura kisi ni rekuga mwireri twakisanaga kana bandi tumaica tunini ru tuguthakite na mwarimu mucwe githukia tombo mukorobia no kinyo munywo ndume cia wa Kioi nyakamzai ke hokeri gakureho koguo keri kanite ni General Mathenge no akaideire Kamande nyimbo ciake nĩ cia gũkenia andũ na by the way nĩ mwendete mũno mũthuri ũcio nĩ ekaga kĩrĩekaga rĩ ainaga ena passion ũguo ta rwĩmbo rũrũ akĩinĩire nginya andũ a marigiti we nĩ ainĩire marigiti rĩu anga ndirũĩ marigiti papa na nĩwe wĩhũragĩra ngita by the way nderwo marigiti we wanted no nikanda itagwo Tito wa cai ya marigiti nikindeka ingika notice we within the vicinity ukamba gucajwo ni soja ndikorawera ni ate meko makendagia matunda ngorere ananjikira kigunyo hau thainie ndathie konina njuge manyenderia ri na kigunyo tambe otiricio cia kuma kuria kwa Citizen Duka ri muthikiriria wa Inooro FM eria kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi na miritu ukiuma gwika shopping yaku oya kanyaga kaugure kiria giothe rabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekurihio ona ndururu cagura indo iria ciothe rabatara na ucirihe na Citizen Duka makurehere nginya hau haku murango-ini na thogora ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki oh yes atiri udonge riu nige kamode akamenya nturakinyirie miaka 22 years yes na miaka igukinya 22 ri riu ona ni ukinyaga handu gagikorwo ni wigu ni wimenyete uri okimundu oro uria wa kiri na wano ucio wari naguo kuake ukukitwo ni maundu niguo na nikio turauga atiriri ndariri riu Inooro FM turathie na mbere na gwera 22 years turenda gukurana na tugagucokeria ngatho tukiuga happy birthday Inooro FM yes we muthikiriria we ututuite session ina bemwe we utuigite miaka uturite utwendete ugakorwo wi na ithui ugakorwo tunyitiriire we ni turenda gugukungwira ni tukwendete muno ukoretwo hamwe na ithui thabari-ini yo yothe tugikunora tugagucanjamura tugagukorwo tugigukinyiria mohoro emwe kwemwe uria marahandika na tugatigirira ati wina umenyo uria urabatara woria thiikaire ona uria bururi ugitarie oroho ri riu tutikigarurite miturire ya andu kugerera kiondo gitu gia kuma guku kwa Rembesha Maisha na guku kwa Inooro FM giki gitire kiaga kanyamu ona kanini mucio ndungiingira utari kanyamu ume oroguo uingiraga ukiuma kauma we mundu wina kanyamu ni ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria we ukoretwo wina ithuĩ miaka 22 onawe uraciarirwo ta njamba ĩno iraciarirwo miaka thiini wa miaka riu ari haha riu we hana ni cambiki witu uguo ni turakwenda turathie na mbere na kuga happy birthday Inooro FM
na tukiugaga uguo tugakorwo tugikungwira na njira ya mwanya muno we muthikiriria witu twendete na njira nene makiria. Happy birthday Noro FM na muno tugagikungwira we muthikiriria twendete. Riu ndona tari thaa 5 na thaa 5 ikwihanda ri menya nitombe tugikinye kuria kwi mundu gwitwo Muhia wa Maina. Yes, niguka ngwe cia Muhia tondu riri Muhia ni anti ni anti naga ni anti ukajira ngakurera maramuona nginya ngoro maya hari nindakimenya wikuona no ria njika ekunyina inio ngukuina inio ucokera ini ni ara understand ni utuku mwena waku wi utuku ndiratheri anyway ni thaa 5 ihandite wega guku ni ko Inoro FM mucii wa Tugina Utara. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 5. Mutumia umwe wa miaka 40 arathi na mbere na kuhonia nguraro njuru cia moko na maguru thutha wa kuohwo na mukanda ni muthuri wake na gutigwo nyumba kwa ihinda ria thikũ 2. Na mutumia uyu kuma mwena wa Kisauni Gicũa-inĩ arahonokirio ni andu a wendi mwega kuria maramuguthukirie thibitari-ini. Ona kuri uguo mwikuiro wa ngero eno ni arikitie gwithara riri mutumia uyu aroria kihoto giake githingatwo na mundurumia uyu aikio ngono. Ni mwandiki witu mwena ucio wa Gicũa-inĩ Francis Madi uratariria. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 40 arathi na mbere na kuhonia ironda njuru cia moko na maguru thutha wa kuohwo na mukanda ni muthuri wake na gutigwo nyumba kwa ihinda ria thikũ 2. Kwa majina naitwa Yusra Mbarak Omar. Akaniletea juice ya tende akaja na ice cream pamoja akaondoka pale baada ya kumaliza juice ya tende. Mimi sikufahamu tena, mara nikasikia tu, nikishtuka hivi nasikia ameingia kwa room yeye na mtu, amwambia yule mtu anjo ameshalala huyo, njoo tuanze kazi. Nikaanza kufungua macho nikaangalia, lakini mwili hauna nguvu. Mutumia uyu kuma gicigo kia ubunge gia Kisauni guku Mombatha arahonokirio ni andu a wendi mwega na oigite makoretwo matekuiguana na muthuri wake na kuria arendaga aheo marua ma ndigano no muthuri wake ndendaga matigane. Nikajaribu kupiga kelele, akachukua tambara la ile mtandio akanitatilia kwa mdomo, akachukua mikono akaneka kwa nyuma akanitatilia mikono na maguu yote seretop. Alikwenda chumbani akawamsha mtoto wangu, akachukua mtoto wangu, nikajaribu kuwaita lakini ameniziba midomo. Akarudi tena kwa room akantatilia tena sellotape ili nisiweze kuwaita mtoto wangu. Mwari wa nyina haroiga makoretwo na ngucanio kwa miaka mingi no muthuri uyu ndendaga ndigano. Kwa majina kamili naitwa Jahi Mbarak Omar, na mara kwa mara alikuwa wakikosana mambo ya kifamilia. Sister yangu akija kwangu mimi nawapatanisha warudi. Hivyo sometimes anaenda kwa mama anasema na wao wanarudi. Akaniambia kama mimi Jahi safari nimechukua uamuzi, nimekwenda kumshtaki Ismail kwa koti kwa sababu nimechoka na yeye. Oho arathi na mbere na kuga ikinya ria mutumia uyu guthi goti-ini gwetia marua ma ndigano kiu nikio kironeka tari gitumi kia muthuri uyu gutafania ngero eno. Hata waliomuona walisungusungu baada ya sisi kwenda kuvunja walishangaa, akaona sisi tuamtoa dada yetu kwa ile nyumba. Sema sisi tumeona dada yenu alipita na watoto, kumbe ni ule mwanamume alimvisha buibui akamsaidia kubeba watoto. Watu akaona ni mke wake, kumbe ni ule mwanamume. Kwa hivyo ni hatari sana kama watu wenye, kama nilivyoweza kusema, huyu kijana ni hatari kwa sababu ya kujigeuza. Kama aweza kuchukua buibui na ninja akavisha mwanamume na akatoka usiku huo, ni kijana hatari sana. Riu mutumia uyu haroria honge cia borithi cikie ngono mundurume uyu kuona arari na igeria ria kumuraga na ndari araikio ngono. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ni ndetagwo Francis Madi. Kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni tafanite ithurano cia arutwo thukuru-ini umwe wa muthingi tauni-ini ya Nyahururu, na kamiti iyo ni hinyiriirie bata wa gukuruhanagio ithurano-ini cia arutwo ta icio na nigetha guteithiriria kuheana mathomo ma bata megie ithurano na makinya maria marumagirirwo mbere, hindi ona nginyagia thutha wa ithurano. Ici makiria turamenyithio ni mwandiki witu Peter Mwangi.
Afitha wa IEBC mwena wa Laikipia ithero Teresia Mithamo augite commission ino ni iteithagiriria guthomithia aikia a kura maundu matiganite megie ithurano mbere hindi na thutha wa ithurano. Mweke uyu riu ugikinyiria arutwo a thukuru uria tukite gwika ni kumaruta wa ni tumekithagia voter education tari ni tukite Wednesday kumathomithia uhoro wa ithurano uria ithurano ciikagwa the process yonde mutaratara kuma kiambiriria nginya mwico uria mundu agirwo ni gwikia kura no ni tumathomithagia ono ubata wa gwikia kura kurugama ithurano ni kiboto kiao gikatiba. Ithuĩ ni ciana turahariria tucihe experience yo utongoria na tumarute mitugo miega thiini wa utongoria. He kindu turamaruta kiretwo responsibility na mwana atuika responsible kwanjiriria thaa ici gukura ari o uguo na koguo ni magatuika atongoria mena uigiririku mukinyaniru. Murugamiri wa thukuru uyu John Mburu agathiriria mihango eno akiuga ni hete mweke arutwo kugia no menyo makiria wigie ithurano. Buru ni wagirwo ni kumenya ati electoral systems ni njira iria njega biu ya kuthura atongoria ao na magie na gwitikia kugia na gutrust the elections body tondu nikiona organizations iratwita ona mathukuru ni tondu ni maramenya ati commission ya IEBC ni ikoragwa impartial itiegemagira mwena wothe na ni magiro ni gukorwa maki build iria twitaga trust. Tondu nturenda ciana citu imenye process iyo na thiini process iyo iritho-ini wa githomo kiao gia CBE koguo ciana ciamenyera githurano giki ona magikura kura no magakorwo no menyeru na matigakorwo na stress. Kiu ni kindu kia bata muno tondu kaingi ni ukoraga atongoria ni macagurwo aria angi magwa ugakora mundu ndanayukia kuhotwo gwake. Ithuĩ turaruta ciana citu ati kwaga kutongoria ti kuhotwo ati kindu kingituma rucio rwaku rugie nduma. I will try my best to fulfill my promises and adhere to everything in my manifesto. I will do my best to provide a productive and conductive area to grow both socially and spiritually. I believe you have chosen a leader who will lead this magnificent school with integrity, accountability and honesty. Githurano-ini giki Anicet Mukasa ni athuritwo ta president wa kanji ya arutwo a thukuru uyu thutha wa kwimathira kura 156 aumitwo thutha ni mung'etheri wake wa hakuhi Gladys Wambui uria uiyukitie kura 113 na gwitikira maumirira. Grifota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara Murang'a town na no twende tuthererie tauni gũtũhote kũhũra biashara tutari na thĩna. Muikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingira njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthia ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakorwo gekorogu mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wiyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako.
Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiru. Muthenya wa umuthi ndire tuko tukimurika uria bitika cia CHAN ni iriku na gatagati na utiganu uria uriho gatagati wa bitika cia CHAN na iria cia AFCON. Habari gani generali? Mimi niko sawa. Uraigua atia muthenya riu? Ndio toro kidogo hapa kule. Noka monde ni arangijiga oni. Ni arakuiga kereria. Nda yareka ngoro gicunga. Na wamekirira jazi ya kiria. Gikonyore no amenya agikire mwena uria ungi. Ni musainite deal? Gikonyore si deal ti saine. Ni arigitia medical? Gwiciria medical ni werekwo mo. Ni tondu ndionete deal saine. Karibu sana. Ndenda tuteithie muthikiriria kumenya utiganu wa riri wa bitika cia CHAN na bitika cia AFCON. Tondu acuthiririe nenda-ini ndona andu ni matukanirwo na njira nene muno. Ni ukona mundu akiuria kana Biumu ni agakorwo agithaka kana Onana ni aguka kunyitira timu ya Cameroon kana Mosara mekuo. Ruo kona ni kuragia na gutukana fulani. Arafu ona mona squad ya Harambee Stars makarigwa tiriri. Orunga ko wapi? Niki turaguikiria kandere itagwo anga area itagwo lemkumpa. Ire thaka gure bururi ni gure ruraya. Yes. Na giagi ukona ni maraga na gitumi kinene ni gukorwo ati bitika cia CHAN ithakagwo ni athaki aria mathakaga ligi cia bururi guku kana domestic leagues aria marathaka thini wa ligi ya Kenya Premier League no ukorwo rathaka thini wa ligi ya National Super League no ukorwo rathaka thini wa ligi ya Division 1 kana Division 2 kana origio yothe igathanitio ya guku bururi-ini. Wendo thakaga mubira thini wa bururi wa Zambia kana wa Uganda kana wa Tanzania uthakagira ligi ya guku bururi-ini. We ni ora qualify kana ni we wina kanya ga guthaka thini wa bitika cia CHAN. Makiria ciothe cia CHAN cia miakoro yothe no ruturaririo horo wa bitika cia CHAN 2024. Bitika ici cohi ciari cihanike mwaka muthiru igioka ikiwatirio igifagirwo guthakwo kwambiriria February 1 mwaka uyu turi nigetha ikorwo igithiririkira tariki 28 mweri-ini ucio wa February igitirio na itumi imwe ciatumaga bitika cia CHAN ikorwo igitirio ni kwaga ni mabururi maria mambindite na magi successfully magi succeed kana makiyukia kanya ga gukorwo magicithagania ri aturi horo wa bururi wa Tanzania Kenya na Uganda matiaharirikiire kuigana matiari na iharo na njira iria iharo ciao ciothe ciari marima ciari ki ona cia huro virigiceni ni CAF itingiakorirwo itiari njagiriri gutavania bitika cia CHAN mweri-ini ucio wa February koguo igitirio nginya mweri-ini wa ki wa kanana nginya mweri-ini wa kanana uyu turaingira riu ni kuga bitika ici cigakorwo cikiambiriria tariki 2 mweri-ini wa kanana na gutirihwo tariki 30 mweri ucio wa kanana na irathakirwo bururi-ini wa Kenya Tanzania na bururi wa Uganda na ngucanio ici rita ria mbere ciathaganirio kana kiama gia CAF geciririo horo wacio kwari mwaka wa 2007 matunganite kana executive tunganite kure mwena wa Johannesburg bururi-ini wa South Africa makiona hari bata wa bitika ici tucithaganie other than AFCON athaki aitu mathaka ligi cia guku bururi-ini ri marionekera ku magithagania guka na bitika cia the African Nations Championship nicio riu cietagwo CHAN na CHAN ya mbere igithakwo mwaka-ini wa 2009 iria yarehire hamwe timu iria ciari 8 no riu kuma mwaka wa 2009 ngucanio kana timu icio ciokite ciambatirite kana ciongererekeire kuma mwaka wa 2022 twari timu 18 no riu mwaka uyu turi edition ino ya 2024 igithako 2025 twina timu 19 koguo hene game iyongererekeire ni kuga grupu cia CHAN ino twina grupu inya kana ithano twina grupu inya hena ithano na hena grupu imwe ina inya na no rurikania muthirikiriria thini wa grupu iria timu Kenya kana Harambee Stars mari ni group A ira ina timu ta tuna DR Congo gushini ya mbere tuna Zambia tuna ni Morocco tuna Morocco ihau tuna Angola yes tukaiga timu citu cia mbere ithano no kwina mabururi ma withdraw ire kana meyeheririe matayokorwo makinyita itemi athini wa bitika ici cia CHAN ya mwaka uyu aturari horo wa bururi wa Algeria horo wa timu ya Misri kuria kwa Mo Salah timu ya Libya thini wa squad ino na Tunisia na Gabon timu ithano irite kuntite mithini wa bitika cia ikereka ria mwaka uyu
icio nĩ timu iria cikoretwo cikiyeheretie na uguo twauga ikiambiria tariki 2 mweri-inĩ wa August na ukorwo igetirihwo thini tariki 30 mweri-inĩ wa kanana. Mundu no yuria atiriri fata wa ngucanio ici niki niki kirahitahitanirwo na kwina athaki ona makionanio ri hena mieke irugamite imetereire na tondu ciguko cikirorerwo thini wa thĩ ng'ima ri kwitukira mitambo igitiganite ya makarevisheni ri ni mweke mwega wa athakire mathakaga guku bururi-ini kwiyonania na kwiyendia thini wa ligi cia mabururi maria turiganitie orona kana kwiyendia nja wa bururi tondu itigakorwo twikionwo guku bururi-ini itigakorwo twikionwo mabururi maria turiganiite ma East Africa kana Africa irerorerwo thini wa thĩ ng'ima. Koguo ni mweke mwega wa muthaki urathaka ligi ya bururi National Super League na riothe mahetwo kanya ni mundu gwitwo Benny McCarthy na timu iregi ciothe cia Africa gukorwo makioneka na kwirorerwo ni thĩ ng'ima na gukorwo makiandandura mieke yao na gukorwo makiyendia guthaka nja wa bururi. Hena igina cia mbeca cirehotanirwo ni arĩa megũkorwo magagĩturũkia ũguo makinyĩrĩre nginya kũrĩa ikereka rĩa semi finals na horo utuka finals. Aturarĩrio horo wa mbeca ikinyĩirie o nuthu bilioni mbeca ciothe iria irutĩtwo nĩ FIFA mbeca iria ahotani makorwo makihitahitanĩra nĩ mbeca cikinyĩirie okorwo igiconeria nuthu bilioni mbeca cia Kenya. Na hangĩ mundu no yũrie mabũrũri ruta Kenya, Tanzania na Uganda nigetha kuheo mweke ũyũ wa guthagania mbitika ici niki turaruta kana nĩ bure no gatiko haundu cio ndukwo wi bure na ririkana mbitika cia CHAN ni nyitithania urundumwe na mbitika cia AFCON ni kuga iharo citu ira turahuthira tha ici na hitukie ni CAF gukinyeria riu no cio igakorwo igithie na mbere kiria ikihuthika thini wa mbitika cia AFCON cia mwaka wa 2027 na nigetha kuheo kanya gaka na thutha wa kuona kanya gaka oro bururi wa aria marathagania mbitika ici ni mararutire o mundu bilioni 1.6 o bururi bilioni 1.6 kuhariria ngucanio icio oro ndumwe na iria igi translate to $13 million ugicitara na mbeca cia dola na mbeca cia dola. Koguo ni kuga bururi witu ni urikenete no horo ukorwo tukiriha marihi ma guthagania CHAN oro ndumwe na marihi ma guthagania mbitika cia AFCON mwaka wa 2027 na ruma cio nimo turagitanya gukorwo tukiona na tungana na athaki magitiganite aria tukuona thutha uyu kuma bururi timu ire ciragiuka ti aria athaki tumenyerete. Koguo nyu andu ta andu wenduri wa Arsenal gweno yaku ni giko ikihingica muthikiriria na mwiroreri. Koguo master maria tuwe muno na tuganaga thini wa ligi cia La Liga ndukarihe tigiti wicirite ati ni ugathie wone tondu uga twina Morocco ani ugathie gutugana na Hakimi kuria no ni ugatugana na mabrother ma Hakimi maria matathakite nja wa bururi wa maria mathakaga ligi ya Roko ya kuria bururi-ini wa Morocco. Koguo ukire na mweke waku we muthikiriria na mwiroreri kuria kwa Inoro fan page kugura tigiti waku ihinda riri nigetha ugakorwo gitaranirio mbitika-ini cia CHAN na makiria hindi ciothe timu itu ya Harambee Stars igakorwo igithaka ta ngucanio ya mbere magithaka na timu ya DR Congo kuria gathara-ini ndigwiciria we ona ndukana make ni mwihumbire we comoka o ri ugakorwo comekete na tigiti waku hetukana givuvuzera giaku wetigirira wekera tu we ugihura gitijati kia green kana gitune kana kia hoitire we wi marangi-ini ma vendera we ni tutungane gathara-ini na no tuguthi na mbere na kumamenyithia atiriri athakire tukorwo twikimurika oro muthenya na makiria tukiambiriria na athaki guku bururi-ini nigetha tondu ingi ni marauga ru makiaga o runga ri na hau ndamenya ni ma understand riu matira expect kuona Wanyama na Olunga na master maria magi mathakaga nja wa bururi riu guku ni ma expect utugana kina Bajabel muhinde uria marigagwo umire mutige kuga ati andu amwe ni akuma kuria Portugal muke mumenye ni
mathakagira guku yes Bajabel Muhammad wa kura Police FC andu taria no Rian Ogamwa Taska na ari yes all the squad na nedekereria ya thaki 25 ni yakina Faruk Shikalo Masud ona kendona ni akorwo agikio Masud Juma ratuikania sainete na Migori Youth ndeto iro yagithie chini kwa chini tondu no Masud arathaka kuria athaka bũrũri wa South Africa acoke asainire na Migori no aragitukania asainite marua na Migori na nikio kiri thithini wa squad ya Harambee Stars ya chan icio ni cia gutigeria njau no tugukimenya mathatathi macio masainirwo ri tondu niona riu ningi ni mweke ungi uroyo ni aria marari na nja wagire gukorwo ukioyo ni aria mauko bururi-ini in fact mashabiki ma Kirinyaga ni maroragia M16 alias Mugane wa Fortune Mugane agitigo atia na mundu wa umana na kire among as the top scorers in fact are the top scorer wa ligi ya National Super League kimera githiru makona ni amwe aria maragire gukorwo makiheo mieke tondu haha noho mangionekera ni mabũrũri ma nanja na ligi cia nanja makorwo makiona mieke ya kumagara nginya guthaka nja wa bũrũri koguo tuyuko tugikinyitanira uguo nigetha tutirithanie uguo nginya ria chani ikambĩrĩria gwĩciria tutigia nduku cikirete ciethe wa 10 nigetha ikorwo ikihurithio shavi no gikeno kinene ati nginya final igakorwo kiharu ni gia Kasarani final game ya mbere igakorwo Arusha game ya mbere ikuria Tanzania yes na igakorwo ya Taifa Stars now Taifa Stars oi ni tukumurika magatha ko makihingura mirango nao no finali undu turamenya na twina uma naguo igakorwo mwena wa Kasarani koguo we muthikiria yaku ndugetikira gutigirirwo ni mweke ucio website ni ya FKF organization kiama kia mubira wa maguru ni ukurumirira mitaratara nigetha ukorwo ukigura tigiti waku na ndoni ni magwithirie ni raumire 25 ndirona ira ikuruka tari ngiri na meri uguo matano hau uguo koguo ni mbeca mundu angikorwo ogania na akorwo akigura tigiti ciake nigetha tukorwo tugicemania iharo-ini yes hau he sawa tutungane mathaa ma thaa kenda na ki thaa kenda na nuthu hau uguo ama namna gani hatiri undoge ni tuva wa mathako na Inooro FM Neweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wakarinde na kamonde thiini wa Inooro FM hihi no igwete ciĩgie Jumia nĩyo tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia ureherwo kiria urabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 2H2 hash makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ mundu akomakagia nĩ ngũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 2H2 hash Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake. Amuberi app
haha gutagikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Hihi nĩkĩ kiu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru County na matura maria marigicĩirie, hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA? Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA? Wĩharĩrie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa kũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matura ma kaunti ya Naikuru. Ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio, ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ. Nĩguo wĩyandĩkithie, ũrabatara o kũhũra *147# kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũũra-inĩ, onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411#. Ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairia ngoro-nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411#. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Aikaria gakeu. Ginya mokeu. Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yo
Eteria dueretia mono Oraga gaya keduedia Umuigana dianake Umuigana dianake Ayoyo amagegania Adendo kana na igoro Nedaga gaya kuiganania Oh yes, ucio tumwitaga mother and son ngumuiganania nake ni abathinkaga riu we ona tigwika ati mutumia uyu uini wake ri ngucia ni akiroragwo uguo akarora na ritho riri otariri wina riho ri akona build mundu ucio ri ari na ugi wari wa iguru mo ugwiciria mundu akinyite handu ati akauga itu ritirataruka ri atakire kindu etigeirie na iguru ritirakeka atiri tirakeka no kuri na bibi andu mandiko maugaga atiriri thiini wa thimo ndimuthomi bibilia muno thiini wa thimo 31 iragia atiriri Ngai no wakonyitagira rurigi hindi ria wathimaga muigana wa thi itugeirie inyitiriire thi no ri cieko tondu tutiui ni Ayubu amuragia tondu Ngai ni ari magegania make na ngwiciria mundu toyo akiina rwimbo toru mathaensani ri ni ikarire thi handu akiuria atiriri tondu guku thi kugia githingithia nyumba ikagwa guku thi kugiaga mathina kwagia ihuokanio cikamomora manyumba no akiuria atiriri tuonaga ruheni tukona ngwa tukaigua marurume no ni tubatie rucini rumwe tukagiukira tukore kirima kona haria ni haratarukire kidogo ale ne aratarukire kidogo alika he kamwanya karonania ni kurari na ngwa ati ni kurari na ngwa no na Ngai no amagegania muno no amagegania muno ona Biblia ini ngwiciria he mundu umwe ndi no ucio magianite na Jehova nginya magikinya handu ni megucokaniria na gikimuria atiriri riu we tondu no etue kimenyire itugeirie inya inyitiriire thi muthingi wa thi ri ni anga ni uciui ndiamenya kana ni Ayubu kana ngwiciria ni Ayubu ngwiciria ni Ayubu makinyite makagiana makorana ba tithimo ni Ayubu ni ibuku ria Ayubu ni makinyite makagiana nginya gakimuria ciuria ciari nduru muno tondu riu Ngai matuko macio ri andu matiari ngorodi tutariu thaa ici ndangiuka 1 on 1 1 on 1 ni ndona megukiuga must go 1 on 1 Ngai ende thatiko mandangiuka 1 on 1 ndi andu ni mokaga ni okaga ndu-ini magacamania na Musa na augaga by the way maragia na Musa uguo turaria nawe no riu matuko maya ta imagine yo kiumirire Gen Z tuna depression ditutigiota ithe tiguo umenya roka thaici anake maroka makauga atiriri andu ayethi taru he hindi kiengei eri gakomera uhoro uyu murathikiriria ati ground ni very spiritual na ciugo cia kanua mwimenyerere muno riu arariria anake mumenyerere maundu macio mothe murauga tondu mumenye ciugo cia kanua guthikiriria ground ni muguthikoi araria muno anake maroka marauga atiriri riu aratwira atia bishop tondu aratwira atiri ciugo cia kanua ni iri hinya kai staigua tukiwe turenda ngari na turenda gutonga na we receive kai power of the mouth kai ukaga hindi ria turabatara maundu moru marekika kiuria kiega muno anake matiraigua maundu mau ate matene thaicio na motivation ati uthio kore anake wambiririe kumahe motivation ati ni kumariria matiraigua matirenda undu tocio marenda undu mundu aroka kamera by the way na ninyonire ngatheti-ini ngiuka ndona anake thaici aria mekuo Gen Z cire matire na tribalism manyitanite othe uguo oko ni mujaru oko ni mugiku tene rira kwari na differences cia giciaca ri wakoraga mujaru uria murigainie na mutiraraniria mumenanite pio tondu Raila araugire una nake Uhuru witu arauga ona no riu thaici maranyitanira othe oko he uria marenda ainuke marauga othe okoro he uria marauga ikare marauga othe na ono cio marenda ikare ahitia ni maramwira ende merega kwira rigiji we urera aini atia we nawe
tetumani bohoro no riri by the way I think bururi uyu ri korwo no uthie handu Kamonde tareke ngwire we wi mundu rume njui ona kuria kuingi uikaraga guku Nyairobi ri ndika ni wathi ugakora ringi ni ngari ya muthuri fulani ya thukira barabara na ni arume ringi mera-ini iyo uthiaga ugakora ni nini mkubwa chairman ni nini mefanya bwana ukona uga kiongozi tuangalie wacha tuangalie hapa makanyitanira ukona oka masaria kana irungu okite munene nikieka ino turabatara okuoya ha no gutiri uri uri ongi atiri we witagwo au we witagwo niguo makiuma hau urocoka ucemanie na Kamonde na hau athite uguo muri atiri Kamonde athuri aria muma nao hari mauma ariku ni au Kamonde ukwira mia kuna mtu najua hapo ona hatiri no korwo tuikaraga uguo tugakorwo ati tukoragwo twendanite na kiundu kiu tugakorwo we ndurenda kumenya gwitu ngarua nduri na bata no we how teithio nduri urabatara gwikika maundu macio nimo turabatara gwika gukurumirira tunyitane ti ati uge kunjira ngaguka witu ekaga icio ni history ti ati guka kunjira ati anganga mekire maruire matu mekire hi etha ici riu tondu bururi urenda ou bururi urenda uru no tunyitanire tuge atiriri korwo no tucenjie haha korwo no tuoye ng'ania korwo no tuige ng'ania giti-ini fulani bururi no wagire by the way guo niguo kurabatarania bururi uyu no ti ati Kamonde riu hindi iyo niko karoka kunjira atiriri ati hihi wecohi umenye we tumite nawe anga kuria gwitu riu tuuma nawe gwitu ndukandekie bara we no nginyonithania na antifide riu hindi iyo turoka tugikura gitau tigana nake uyu ni wakuma kuria ngaguri ona ti mugikuyu karinga ni tutwiritie tukamenya arafu na gitau hindi iyo ni uragutuirie Nairobi ni ma mbere yo ri tanamenyana na cohi ri uragutuirie ko ni twimenyerere andu memenye muno na muno iguru woguo ri tugetikigira mwarimu mucio ni anjirire atiriri no mwarimu ni mundu ugithoma ngite na ni aumagara ngite ni acerangire na hindi imwe o icera-ini riake ri agikora bururi witagwo ndikani Japan aya ni athiete Japan wano we ni urauma Kenya tutigere toici tukujambithia ni jage ndauma na de proud to be here ndiro natiga kumai ni county ciothe cia kiria nithiangite ngatiga ni twahanana ni atiga Njabi-ini na guka Nairobi ri gucoka guikuruka mai mahiu ri ni ona Flamingo njigua cionagirwo guku ngarigo ciumaga ku na ni wakirira kamweke hindi wahurirwo ni mukuru hendi ni mugithie raini na ni mathiko tutige tutirende matuko maito gutiarende ate aitha na tu ici cithiagwo cukuru ithu tutagithiaga ni mutu ungiathire gwitia babate ni kurathio tua kamba kurio kana kurio kuria kande atia na ni twa understandaga he riu ri mwarimu ni aumagarire hindi imwe ati na athie ri akiuma nja wa bururi ndikani Israeli kaniko ni kundu kumwe ni akoranirie na mundu umwe wari mu Japanese na mu Japanese ucio akimwira ati akimaka muno ni undu wa maundu riu ni ciugo cia mwarimu akihe ati akimaka muno ni undu wa maundu maria andu acio mekite ama agicoka akimuria atiriri niki ureciria Afrika tutingihota gwika kaundu ta gaka mundu uria akimwira o jokingly oguo tu akimwira atiriri ati beri ni atuiritie na mundu muiru iguru wa hakiri ciake ri ni akonaga kothi kangi extra ndwanyita ati ni akonaga kothi kangi extra iguru ria hakiri itirutaga wega ndwanyita ozone ria ihena kaozone ria ke iguru wa hakiri kidogo karia kagiragia ringi rimwe ri tugakorwo tugicikia gravity wega tukinyita maundu ni tutigetie yani kwa njira huthu ri tutigetie itheruka reke nie nyumukanio rimwe nie reke ndemere Africans basi ni tugitigetie itheruka by the way ira ri tukeinuka na gitau ni muira turathie na ngari ya turaingira city shato haha tugiikuruka tauni kaundu kau ndirenda gukahura muri ni tutigetie itheruka turaingira ngari iyo iraingira muthuri ucio ti mugikuyu no ni arari na kigwa
ararĩaga akĩgũithagia takataka ngari-inĩ thĩinĩ ararĩkia makanga ararĩ mũhiki aroka amũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mana hena dust ngari ĩna dustbin warega gwĩkĩra harĩa nĩkĩ amwe na wewe achana na mimi nimeenda nchi nyingi sana na wewe ulikuwa unafaa kuniangalia uniletee dustbin na araruma na hivyo araruma na pio ndĩrona mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ ndahende kwĩra andũ haha ti ũndũ wothe akũrũ mahoya gwokĩrĩra ona ti mũndũ wothe mũkũrũ ũngĩgũtara tondũ ona irimũ no ikũraga ũgakora he kĩrimũ gĩtindĩkire mĩaka gĩakinyia na itani nĩ gĩtingĩkĩrũgama gũkũra no kĩrĩgĩa andũ wakora kĩrimũ kiunĩte kĩna mũkwanjũ kĩrimũ gĩkũrũ kathi atĩ ũgagĩikaragia thĩ gĩkwarĩrie atĩ ũmũragia atĩ athuri mekaga atĩa makinyia haha ndĩ kĩu menye ti gĩa gwĩtua nĩ kĩa experience na kĩna mĩaka mĩingĩ ina experience ya ũrimũ gĩgagũikarĩra piũ tondũ rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ biũ mundu ucio ona ucio nĩ umwe kamonde nĩ maita maigana ona wakora mundu tauni nĩ kwĩna tu dustbin nĩ arĩa kĩrĩa ageka ũguo agate o hau no anyita dustbin ona ndĩrĩ harĩ kilomita ĩmwe haha ndĩkinyĩte no kanyamũ angĩathiĩ neke atĩa aikia hau Kenya ĩkoragwo ĩhana rĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta wa America rĩ nĩ gũkoragwo law and order no Kenya gũkorwo law and reinforcement yani nĩma wĩrirwo ndũkagerere haha no kinya hakorwo mũthigari nĩgetha ndũkagere Kenya no kinya America matawa maya ma traffic makĩtio gũtirĩ ona hatibatara mũthigari kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya hatibatara mũthigari ũka Kenya mũthigari ehere ndagĩka 5 ciothe ikorwo ihinganĩrĩirie makambia rĩu makauma hau nja kũrumana ũratwarithia kari atĩa we tondũ hatirĩ mũthigari yani gũkũ gwitũ no nginya tũrũmĩrĩrwo na gĩboko kadastibini kau ke hau na ndũrarĩhio gwĩkĩra hau atĩ nĩ ũkarĩhio cia kanjũ gũka kweheria takataka icio no mũndũ ehithaga ke haha ũkehitha ũguo ndũkonwo nĩ kanjũ ũkarekia karatathi ga thwiti o rĩrĩa ũngĩtuĩka responsible ũkoe wĩkĩre harĩa dustbin-inĩ ndagereire harĩa Kasarani umĩte Kasarani auma Kasarani rĩu ũkĩte toroka haha roundabout he rũthingo rwĩ hau rũnene mũno opposite gwa borithi no ũyũ wa rũgongo ya stadium nginya ndĩreyũria ciũria ingĩ itarabatiĩ kwĩyũria tondũ ndĩrambĩrĩirie kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ kũigua tũtaigua hambĩrĩirio harĩa mbere usikonjoe hapa ũgathiathia akongererwo kilomita 50 ũguo no mita ta 50 ũguo akandĩkwo rĩngĩ akandĩkwo ukikojoa hapa utajapwa athonga rĩu kamũico nĩko katũmire rĩu njigue nginya ndarigwo andũ no nginya magĩkorwo nĩ mathĩnĩkĩte mũno kandĩkĩtwo kojoa hapa uone no ngĩkwĩrĩria rũthingo rũguo nungo wa mathugumo rĩu hau ndĩrakwa handĩkĩtwo rĩ haha thĩ rĩ ũrakĩona hana karũĩ rĩu karigwo atĩ nĩho mendaga nĩkĩ gĩathire na mbere ithuĩ twendaga kũgiana ithuĩ mũafrika no noguo auga hena karĩa igũrũ wa hakiri henako ithuĩ twendaga handũ okorwo kwĩna kabiũ mũndũ umĩraga one kana nĩma kwĩnayo ithuĩ twĩthogora nĩ maitho na kũhutia mauga thaa igĩrĩ tũtigakorwo nyũmba twĩ hau nja tũrore kaĩ twakorwo nja tũmũgwĩka atĩa tũteng'erio tũrũe tũgiane nao ithuĩ twendaga ũguo Africans are that way na to gũkũ bata nĩ handũ hothe hena bũrũri wa mũndũ mũirũ na ithuĩ tũgũtũra twathagwo nĩ athũngũ no rĩrĩ nĩ twĩtĩkanĩrie heitherũka rĩu heitherũka rĩu oguo wauga heitherũka igima tũtigĩtie kaororo kidogo nĩkĩo ũkoraga mũciria Joyfu rĩrĩ nĩ ũmũĩ ũyũ wa mazingira augaga nĩ katibu akona handi taimu mũno ndamuonire pipeline akĩmera rĩu moikia rĩngĩ haha athiaga akongania agacoka agakora kĩhĩba mũthenya ũyũ ũngĩ o harĩa aronganĩtie athiaga akoya mũndũ akamũruta hau agakora mũndũ rũme okire agĩkora we ndarĩ ha gwaka agĩaka bara na athiĩ kũmũruta hau nĩ mbara na ithuĩ tũkona rĩngĩ tarahũthĩra mũndũ kweheria mũndũ bara na mũndũ ũcio hatĩka-inĩ nginya kĩrori kĩngĩte mwerekera gĩgũka kĩgũthe kanyũmba kau gakĩte ka mahuti hau mwambĩrĩrie cia gĩkuũ niĩ ndingĩenda wĩra ta ũcio wa mũciriani
Anyway, thaisi Kamonde ri ni thaa thita itigitie ndagika 15 na hatiri undu ungi tugukorwo tukiamba tuikiria oro hanini ndagika imwe tombe tukimenyithio mathaka atia niguo kabisa mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthuria wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyaniru. Oh yes, turathie na mbere na tabarĩra ya gũthererekana na no wega Kamonde tumaririkania cia Wigo na kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno turoria ri hihi we wihokeire andũ arĩa wendete. Kĩu nĩ kĩũria ũrabatara gũkorwo kĩrora mũno na nĩ kĩũria ũrabatara gũkorwo gĩcũrania ũhoro wakĩo igũrũ na thĩ. No ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru kũmagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa wenda kũguthũka handũ rĩ wĩhokeire ũ. No ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku rĩrĩa ũrenda ikinya mũciĩ na igakinya ciĩ njega. No ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kũrĩa kũngĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ mũndũ ũcio no ũmũhũrĩre na ũkorwo ũkĩmwamũkĩra. Mũndũ ti ũngĩ rĩu nĩ kambuni ĩgwĩtwo Wigo na turauga rĩu turakũrehera Wigo. Neno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ina mĩtaratara mĩega biũ ya wĩigĩrĩrĩki oro ũndũ ũmwe na matereba makinyanĩire. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũkĩdownload Wigo kuma gwĩ Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kuri 20425. Ndakwĩra download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume rĩtwa Wigo kuri 20425 onawe ugukorwo ugikuo wino shaba. Turauga Wigo, let's go. Yes. Andi maguthukia kuria kwa Citizen Duka eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanyaga kaũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhia ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhe na Citizen Duka makũrehere nginya hau hakunja mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Citizen Duka is the home of discounter. Oh yes. Na hatiri udutanga jarire turathie na mbere na gukorwo tugikungwira miaka 22 22 years old. By the way Kamonde nguria by 22 wekaga atia? Ni kiki abata wakinyanĩirie mũtũrĩre-inĩ miaka 22 ũngĩririkana kĩrĩa nda improvete no nĩ ndatigĩte kũrĩa mũno ndiarĩaga mũno. Ĩyo yarĩ achievement mũtũrĩre no nĩ ũndũ wa nĩ irio ciagaga ti atĩ nĩ appetite itarĩ. Ĩyo yarĩ achievement mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndahotete by the way gwĩkomborera kanyũmba na nĩ ndahotaga gũkarĩha. Nĩ ndathiaga gĩbarũa kĩa mũgũnda ngarĩmia. Niĩ by the way ndambĩrĩirie kwĩjitegemea wega ndĩna kĩndũ 17 years. Koguo by 22 warĩ mũndũ ũngĩaitire mature. Pio ndarĩ mũndũ responsible, mũndũ ũtangĩeririthĩrie ta mwana atĩ to nĩ atigwo, mũndũ wamenyerete kwamũkĩra maũndũ mega na moru. Niĩ no menya rĩu matukũ maya mwana wa miaka 22 wa rĩu no ararĩo kwa mamu wao nĩ arerĩria akuo nĩ arerĩria atĩ ndangĩthiĩ cukuru magũrũ okorwo university ndangĩkindĩria ndangĩthiĩ gĩbarũa inũkie kĩndũ ũrĩa mũrere wegega gũtũkĩra no hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ twamacuĩte wega pio rĩu rĩ Inoro FM na miaka 22. Yes. Neno rĩ nĩ ceceni yonete maingĩ na ĩgakorwo ĩho mahinda-inĩ mamwe maingĩ mũno. Ũgĩtua gũtara na thirikari icio nĩ thirikari cigana ũgĩtara ĩyo nĩ ya Gĩbakĩ ya mbere mĩaka 10 tucoke tuthie ya Mũgathe Uhuru 10 ĩno ĩngĩ ti ĩno ĩngĩ nĩno rĩu yoritũ 5 rĩu gũtirĩ ihinda tũtarĩ twakorwo tũrĩ ho.
na nä kä ithuä tå raririkana må thikä rä ria å yå koretwo arä na ithuä mä aka ä yo yothe agakorwo atå nyitä rä ire agakorwo atwendete agakorwo atå rå mä rä ire ona igå rå woguo rä agakorwo nä we cambiki witå woma nä kä tå rathiä na mbere na kuga nä tå kwendete å koretwo we na ithuä tå gä kå nora tå gagå canjamå ra tå gagå kå ngå ä ra ona gå gå kinyä ria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe å rä a marahanä ka gå kå bå rå ri-inä ona nja wa bå rå ri oho rä nä tå koretwo tå gä kå rutä ra kanyamå karä a twä nakio kä ondo-inä gä kä gitå gä a kuma gå kå kwa Inoro nä tondå tå tirä tweyagia kanyamå woka waingä ra nä umaga ona kanyamå naguo må tå rä re waku gakorwo å gä thiä na mbere wega nä amu gå kå nä må ciä wa å tugi na åtana ngatho cia mwanya kå rä we å koretwo å gä tå thikä rä ria ihinda rä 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 a mä aka 22 onawe å raciarirwo å ratå kora no å ratuä ka cambäki witå no tå kwendete na tå rauga happy birthday Inoro FM tå romatia ndå gå ä no itå tå rothiä na mbere na gå kå ra ngai arotwenda na athiä atuä kä te wega harä å ndå å ngä rä u hatirä å ndå å ngä na nä å rageithio nä må ndå å retwo Esther Du aranjä ra happy birthday Inoro na Nancy Nyambura aranjä ra Kodani na Jacinta Mutua John Gumi MC Odi wada tu na Jacinta Mutua maranjä ra ngå geithie sana na må ratonge witå retwo rä rä Panuel Wainaina aranjä ra thä-inä må no na Sabina Nyarwai aranjä ra onake ngå geithie sana må no na PK wa Mso na må ndå å ngä å retwo rä rä Danson Wajiko aranjira locked in kutoka juu Jagashororo na Smart Gaujeri aranjira nake ari thiini sana ndugwitwo moro wa Manchester ni akugeithia ndageithika sana muthuri ungi ugwitwo munoru munoru ri tumwitaga engineer to ni gugicinirira cinagirira kuria area cia Toro aranjira me mitambo-ini muno na he kaundu agwita agwita geithia that guy who is a jack of all hustlers a jack of all hustlers iyo ni kuga atiriri gutire hustle utari wa ni atiriri ni thomithetie ngakua migogo ngaruta wira wa fundi ngendia mai na funda ngathie security ngatuika hoka ngahunjia na ndinjigatite ndaimono ndaingataga ndaimono riu ni ciakinyira andu ikiumia mutwe aya riu ngacoka ni kingi njikite koroga ndungiaga gukorwo ni thiite koroga ndi njuhigire miako ni iyo riu ona niyo ndarigiriirie ni ndutite wira wa mawira ni ndaruta maingi na ici ciothe ri no gucaria wagiriru ona no ndageretie kuoyo jeshi ngeretie guthie kuoyo kwa jeshi ni henya riaregire kana ti henya ona ndari na chance iyo tondu ona gutiokite andu aingi hindi ndathi twathire tukio kuoyo twina arata kwa atatu tukioyo cukuru iria tuoyagirwo ri tondu kuoyanagirwo cukuru gwokite kuoyo jeshi na andu ni maumirite nigetha makio jeshi tweritwo tuke na maratathi ma cukuru na uke utarite ithiĩ kwenda tweragwo tuke tutarite niki twakinya ri gukiambia gukioya no tugiteng'era indi no riu twi haria thiru gukiambiriria kura tuikarite kiharo thi uguo riu ni kuoyo turoyo gukiambiriria kura jeshi yakwa tukira na atiriri handu atukiurerwo guku tutithiaga kambi tuthake puru kairabu recenie ithuĩ tugithuka tukiambiriria gutha tugietagirira mbura cenie mbura ya cenia tugicoka kiharo twacoka kiharo tugikora atiriri munene wa aya mekuanaga ri maugire moyanire irathi itwakorire ni moyanire na mainuka uguo niguo gutuaranirwo na ujeshi ndaumanire na guteng'era na kuhuta ona kambe ndingiarĩire onaki ni uria wonete riu uguo niguo ndagire ndatiri undu itageretie bata nie nderagwo ndauga bata ni kwina ciringira by the way ona he wira ungi ndarutire wa he miti itagwo pine ni ri mbegu ena bado icio ni hena andu mauga andu a science mokite makauga ati mbegu icio cie ni cia bata muno icio naguo ni ndutite muno ndicirogotete ngaihuria makonia ngaihuria wega makiuga ati citire na wira ringi ndina makonia twendi
iria marenda nĩ maigania ũgĩtigwo nja niĩ ndĩ hasũra niĩ nĩ njũĩ hasũ na nĩ wega kũ inspire na rĩrĩ na gũtigĩrĩra anake rĩ mũndũ nĩ amenya gũtirĩ ciringi icoragwo wĩra ũrĩa yarutirwo ĩkorwo nĩ icoragwo niĩ niĩ hatirĩ ũndũ itageretie gũtirĩ ũndũ ũtekĩte wothe ũrĩa wanarutwo ona ikanga nĩ njuhĩrĩire matatũ ngaihũria ni kamĩhũra mbaru wega nĩ piũ ngenegenaga na yaihũra ngĩmũrĩhia ngamũhunjĩria mũkaruta mũhothi na kũrĩha mũkarĩha ngari na mũkarutanĩria na mũhothi ũkaringa mere ndariga nyoni igĩrĩ na iga rĩmwe niĩ ngũkũhunjĩria na ũcoke ũrĩhe ngari ndĩhe ndereba no rĩu mũhothi tũtingĩgayana rĩu no tũrathiĩ wega nĩwageithio nĩ karwĩmbo aratũthikĩrĩria ndiũĩ nĩkũ arĩ njĩra ngũgeithia mũgeithia mũno rĩu nĩ njũĩ nĩ mararĩkĩrĩirie tua wega ona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Noah Kĩganda njĩra ngũgeithia etagwo Noah Kĩganda njĩra ngũgeithia mũno nĩ ndageithĩka nake nĩ ndamuona andũ acio nĩ mageithĩke wega vivyo mũndũ wothe ũrathiĩ agĩtwaragĩria tunashukuru sana na nĩ ũrageithio nĩ bundi ũngĩ twarutaga nake wĩtagwo Silencer rĩu arĩ bundi no rĩu nĩ atuĩkire engineer rĩu ũcio rĩu nĩ mũndũ mũnene rĩu nĩ akaga manyũmba nĩ akaga kĩrĩa etagwo Silencer Builders and Interior Design so ũngĩmũhe site rĩ ayambagĩrĩria na agekarandikiria nĩ ciothe akũnengeraga cabi agathiĩ athiĩte nĩ mũrata wakwa mũno anjĩra ngũgeithie sana na nĩ ũgũthakĩra rwĩmbo rwĩho rwĩragwo rĩrĩ ndaumĩrĩire gwaku rwa Ng'ethe Steve atĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndaumĩrĩire gwaku wona kanya rĩ nĩ ũgũthakĩra rwĩmbo rũu tondũ he mũndũ ũrarwĩtia haha tondũ ciatigara o ndagĩka ithatũ icio ndagĩka ithatũ nĩ cia kũmaririkania kũrĩa kwa Rembesha Maisha rĩ tũtikĩrĩ na indo kwĩna indo kũrĩa nĩ gwa star 272 star 1 hash ũkegũrĩra tigiti waku no ciringi igana rĩmwe ũgathiĩ hau ũkahihinya star 272 star 1 hash ukeyumĩra na tigiti waku wona wagũra tigiti waku rĩ rĩu we nawe ũgagĩeterera ĩndũ iguire mũthuri ũrĩa waku ũrĩa Gĩthũra yũrũragia tũkĩrĩa nĩwe ũhetũkire nacio kĩroko ũcio mũtũrĩre wake wĩigire rũcinĩ kwĩiga no imagine kũrũria mbũruti na nĩguo nyamũ ici ikoragwo ciĩ nditũ nĩ ciuma mũndũ wa Ngai arũme nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno na no nginya wĩtungumanie nao atumia maheage athuri ao gĩtĩo tondũ ta rĩu mũthuri ta ũcio angĩthiĩ kwendia mbũrũti ciake kĩage kwĩiga rĩ ainũkĩre mũtumia gũtarĩ kĩndũ rĩ mũtumia angĩkorwo atarĩ understanding nĩ ekũmũruma mũno na gũikora maũndũ matarĩ mega na mũndũ ũcio ti kũrega aregire kũinũka nacio nĩ ekũgeretie nĩ kwaga nĩ kwĩiga kĩregire kwĩiga ĩni nĩ mekwendwo rĩrĩ atumia na athuri maheane magakorwo na understanding nene mũno nĩgetha ona rĩrĩa gũkaritũha mũno rĩ magakorwo na ngoro ya gwĩtĩkanĩra na rĩrĩa kwagĩra rĩ magakenaga me hamwe nake mũthuri nĩgetha aheo ku understand rĩ ngetha ereweke rĩrĩa nacio nĩ mahũthĩre no nĩ kũrĩ mũthuri bado enacio na atarĩ ndũkamenya augaga ndarĩ rĩu mũthuri ona hĩndĩ ĩrĩa agokere mũtumia rĩu genuinely ndirĩ mũtumia akona nĩ ũngambuĩ naguo we ona matiũĩ rĩrĩa wĩna by the way kũrĩ andũ mahana ũcio na ona aciari itũ atene mahanaga ũguo ingĩ matũra matarĩ nduoĩ thoguo nacio na atarĩ augaga ndarĩ kũritũhĩte ona endie mboga na no inyuĩ mwaciumĩria ndarĩ ona arĩhwo mũkĩonaga ndarĩ ona arĩe kĩ ndarĩ no rĩu mũthuri ta ũyũ arauga atĩrĩrĩ ona by the way ona arĩire mena mũtumia hau nauga nginya mũtumia mũndũ ũngĩona gathimũ kainoro athiĩ kĩoro nĩgetha mũtumia ndakamenye akiuga halo ndirakũigua wega rĩu akinya handũ hega rĩu nĩ ndirakũigua wega rĩu njĩra agakĩneo mirioni ciake 2 nĩ mũcũ agathandũraga o pole pole o mũtumia makĩrĩaga mahu na mahuti mahuti umenye by the way kwanja ũngĩatuĩririe tene rĩ athiaga ũgakora wĩra ũrĩa warĩ mũnene wĩra ũrĩa mũritũ biũ wakoragwo ũtigĩirwo mũtumia na ciana no mũthee rĩ wakoraga nĩwe rĩu ũrarĩa ngoro no gwĩthamba na kumĩra gwĩthamba kambĩ agoka na mahukuota na rĩa nyama nuthu na gakima agoka kwanja hĩndĩ ĩyo mwĩna bahati mũno we wona tu mũthee kwanja ũngĩonire tu mũthee wanyu nĩ umĩra okenjetwo no kenaga
Mwenje na kagathĩti ukamenya muturire wake nĩ muthaka gukira witu ulicio nĩ mũrathime na agoka agatua ndaenda kũrĩa mũno na nĩ kũrĩa arĩa kanyama wega kũigua kiuga atĩ nĩ athũkirwo nĩ nda mbeca angahe irio mararĩte mũcemanio wa mũnanda ukamenya we eroreire gabucĩrĩ-inĩ katarĩ kũrĩa gaciĩrorera agoka mawaru manyu ndangĩrĩa matingĩmerũka hutia make na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkũu wa Ngai tarĩ thĩna mũnene nĩ atĩ nĩ thinacara nĩ thaa tuona we ũrĩ o nduma-inĩ nĩ thaa thita cia mĩaraho nĩ cihandĩte wega tondũ tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Wang'ang'a ambe tũtemere marĩa meku kabisa. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũthingatĩtwo ũteithĩrĩrie mbũtũ cia ũgitĩri kũhĩtana na ekinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ rĩtana rĩa maobitha ũgitĩri makĩũria mũingĩ ndũkae kũhithanĩrĩria ekinaĩ aya arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ gwata ahũri a biacara. Akĩarĩ hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria mwena wa Kĩrũgũya, munene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ĩyo Nelson Taliti augĩte mbũtũ ya borithi ndĩngĩhota kũhĩtana kaimana na mĩkora hatangĩgĩa na ũnyitanĩri na mũingĩ. Wakati ambapo pengine umepatikana either ni hao rapists, either ni wezi ama watu kama hao umepatikana, avoid confrontation. Sasa ati uache nini waimbe, but now kuna mahali inafika ya kwamba unasema heri wachukue kwanza ubaki, and especially wakati ambapo unajua ya kwamba umefanya mikakati kama ni installations ambazo zinafaa umeweka kama cameras, unajua ya kwamba uko na lighting ambao ni enough. Huyo mtu unajua ya kwamba hata akichukua pengine tunaweza mpata kwa njia ambao ni rahisi, but ukienda kumconfront unajua ya kwamba pengine anaweza kukuua, anaweza kukuhurt vibaya. Hebu make sure ya kwamba wewe kwanza wewe utabaki sawa, mambo ingine baadaye, kwa sababu ukingangana na yeye kuna mwingine. Unajua those people, mtu ambaye kwanza siku hizi na dunia ambayo iko, unaona anaenda kushika mtu arefu, huyo mtu kwanza ako sawa? Hayuko sawa, na huyo ni mtu ambaye amejikataa. Na ke munini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Josephine Mwengi nĩ ũrĩtie aciari mekĩrĩre kũramata ciana ciao hĩndĩ ĩno irorete gũthiĩ rutha rwa mweri wa kanana na nĩguo itikae kwĩingĩrania na mĩtugo mĩogomu. Na wahũri biacara Kĩrũgũya taũni nĩ macokeirie ngatho honge cia ũgitĩri nĩ kuona gũtiarĩ na ũthũkangia taũni-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. Kwa nini ukubali? Unajua kwa nini ukubali kuuzia watoto pombe? Mnajua ni nani anauza bangi? To monitor movement za watoto wetu. Na wanashinda na kina nani? Hiyo period ya 3 weeks ni ngumu. Ndio tuwepate viongozi wa kesho. Si maandamano. Kuna pangwa maandamano ya Sabasaba. Simeisha hiyo. Next year bado tunaitarajia. Mbona usiongeleshe wale watoto? Jameni, usiharibu mali ya watu. Jameni, maandamano yao ya amani. Jameni, tii sheria. Pale Kangumo na kijana alipigwa risasi. Na inasemekana alipigiwa kwa majani chai. Lakini wao wenyewe walienda mahali alipigiwa risasi kuwasha candles. Mbona hawakuwasha candles kwa majani chai? Na mimi si mwanasiasa. Lakini candles ziliashwa wapi? Si mnapajua? Na mbona wanadanganya ni kwa majani chai? Mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũratetia thirikari nĩ gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ na kũrĩa Kajiado. Maugĩte atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthũrima ũkinyanĩru wacio makoretwo magĩkĩrĩra ũrĩa ũkĩũmbe mekũgunĩka tabarĩra-inĩ icio. Maugĩte ona iria ciarĩka irakuona kũhunyĩrĩra kumana na ungumania. Wacuka wakĩarie nĩ aratarĩria. Mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte makoretwo magĩtetio nĩ gwĩkururia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ, na rĩmwe tabarĩra ici ikaga gũkinyanĩra, ndeto ĩrĩa ĩcokagia matũra na thutha na njĩra nene. Kũringana na aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, magwetanĩtie gwĩkururia gũkũ na ungumania, ũtongoria mũũru gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩna thĩna mũno nĩ atĩ ona ungumania nĩ ũrehete thĩna
thĩna mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia mũingĩ cioimĩra andũ arĩa maikaraga metha-inĩ ĩyo ya kũrora ũrĩa ũthii wa na mbere ũgũthiĩ na mbere hatirĩ ũndũ ũngĩ makoragwo magĩciria ũrĩa mekũhota gũtwarithia ũthii wa na mbere. Thĩna wao ũkoragwo atĩ niĩ ngũgaya kĩ na ngwĩka atĩa. Rĩu ona warora wĩra ũrĩa ũkũrutwo ũgakorwo ti wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩrora Kiserian ĩno taũni ĩno na ĩ thĩinĩ wa Kajiado, ĩno nĩyo taũni ĩrĩa ĩmwe iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa Kajiado. He hĩndĩ municipality yokĩte na mbeca na ĩkoiga nĩ ĩgwĩkĩra rami gũkũ na gũkĩanjio kũrutwo wĩra ũcio tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maheo wĩra mbeca iria ciaheanwo gwathiĩ gũkarutwo kawĩra condi ũkarigwo mbeca ciathira na ciathira atĩa. Marĩtwa njĩtagwo Michael Ngure kĩgirĩtie tabarĩra cikinyĩre mwananchi gũkũ thĩ nĩ gũkorwo atĩ atongoria tũrathura matirahota kũrũmĩrĩra kana gũkinyĩra tondũ aingĩ marakorwo siasa-inĩ mũno na mbere magakorwo matereigĩrĩrĩku kana andũ maramenya ũhoro wa ũtongoria na wathani. Thĩna witũ mũno nĩ ũtongoria twĩ naguo tondũ andũ arĩa mathuragwo matigĩrĩkĩire mathiaga kũhang'ĩra maũndũ mao ti maũndũ ma mwananchi. Nĩ kumana na ũguo morĩtie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa atongoria nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra ici na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũtongoria ũrĩa ũgũhota gũcikinyanĩria kũringana na ũrĩa maũndũ magĩrĩire tondũ okorwo nĩ mbeca cia kiuma cia thirikari nĩ ciagĩrĩirwo cigoka na cigakora andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra. Kĩrĩa ngiuga nĩ igakinyanĩra tondũ anake aitũ nĩ mararia na makoiga that's the agency atĩ mbia nyingĩ nĩ kũra irora korwo nĩ irarehwo gũkũ maendereo-inĩ nĩ ingĩrahota kũruta wĩra. O anake acio no megũtoka moe wĩra ũcio na ngwĩciria mehokekwo na macoke marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kĩrĩa kĩrate mbeca nyingĩ cia thirikari ti gũtuĩka gũtirĩ mbeca nĩ ungumania. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Na aikari amwe a Rumuruti na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matetetie honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia woici wa mahiũ. Maugĩte ng'ombe 200 nĩ ciĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Maugĩte tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ ng'ombe 7 nĩ iraiyirwo mũgũnda-inĩ wa ADC ikĩrĩithio na nĩkĩo gĩtũmĩte marũrũngane nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Rumuruti makĩenda ikinyĩrwo na icokio. Gĩthui wa Wairimu atũtirihire na riboti ĩyo. Inooro methaĩte na mĩgwi na ndoto no aikari aya nĩ morotete amwe a maobitha a borithi ceceni-inĩ ĩno ya Rumuruti nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũnyitanĩra na ekinaĩ kuona ekwĩrwo erĩ arĩa merĩga gũikio ngono mararekereirio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na jinsi ambavyo tulipowashika tulishika vizuri kiwango ambayo hatukudhulumu hawa na tukahakikisha tumefuata zile sheria ambazo zinakubalika. Wakati tumewaacha kule Rumuruti, officer ambaye alikuwa in charge investigating officer amefanya kazi ambayo haijaturidhisha na tumeona ya kwamba hatutapata haki. Mwizi na tukarudi tena mara ya pili tukachika ingine katika Jikaze na tukapeleka tena mpaka kwa police station Rumuruti tukaweka ndani pale, askari wakakekea sisi ndani na baadaye tukapata ripoti ya kwamba amewasha. Maugĩte nĩ kĩeha kuona mahiũ mao makĩiywo gũkũ makiuga o ng'ombe ĩrĩa ĩraiyirwo nĩ ya kuma ciringi 80,000 na 120 na hathara ĩno nĩ icoketie mĩtũrĩre yao na thutha nĩ amu nĩcio makoragwo mehokete. Ukiwa unachukuliwa mali zako ukiona hivi ile serikali ambayo tunategemea ndio wanazidi kutuangamiza, tunaomba waziri wa usalama ambaye ni Kipchumba Murkomen haingilie kati. Kama anatuona hapa haje hapa njoo atutoke bila mali yetu hapa. Atutoki bila ng'ombe mpaka atuambie ama atupatie maneno mazuri ya kumaanisha kwamba ama ametushikia ile mwizi ambaye tulikuwa tumeshika mbele. Lakini ng'ombe kutoka hatutatoka bila ng'ombe. Lakini akishika ile mwizi ambaye tulikuwa tumeshika tunaweza ongea na tunaweza rudi. Waziri mwenyewe ambaye anahusika na usalama atashughulika na hii jambo na tunatumai ya kwamba haki yetu itapatikana na tuweze kucrash hawa wezi wa ng'ombe kwa sababu hiyo wanagandamiza wale wakulima kiwango ya kwamba sasa wewe mtu unajinyima, mtu anakuja kuchukua. Akichukua ng'ombe zako anatumia hizo pesa kuhongana, alafu wewe unabaki hivyo. Kamanda wa borithi wa Laikipia Ithũĩro Francis Ng'ang'a ameriire atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ akĩmoria kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie town ngo tuhote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Managi ugingira njira ta kia wa mburi uguo mikora ya thiku ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacika gakogeko muno. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wiyumirie tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo utaukirwo ni tafarira cigie urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo nigetha tukihote kuhura biashara na tuonio kindu. Ukonyitanira na andikitwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ndi mwonjoria guku tauni-ini ya Murang'a na nitukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tafarira-ini ya utauku. Karibuni sana tumuhe mathina maitu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Manire yari kwa kiuria atiriri no cio tare akiri na ithe tukiuga atiriri ni baba ndungirisha ni mwago na wira ngoria Tom Sererero ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma ni hoka mundu mwendia geciria ni gitio wina kio ukamwira atiriri aba wenderio ithithi gakenga tondu we kamode we muiru ithiru na kamode ethe kahana njahi mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede araira nginya mahoya. Ihinda riri andu aingi mena mathina ma mbeca ubataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungiendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarede na Kamonde thiini wa Inoro FM. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro ani thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Rosia kwa itiko nemitheko Dukana irio koro nenie Kadukara wonde waka yumwe Direka yuki ikekaera Kana demorutere magongona Dirio kukigua kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro ani thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Ni wiharirie gutuika kiria wiririirie muturire-ini. Aberdare Technical College ni ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karati na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Neo tikite wega ndimukenu
ngumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite. Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo, no hoyokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Mũndũ werũ-inĩ nĩ
ninjirere kwa tangioya ona gutwika ndoe kumuitirira ku noreke njuge munyaka nigaire yakwa ndatururire ngikora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwakundire na hathara we wangwire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku atĩ ndagiũkĩte ngagiũka no mũico rĩ ngĩgiũka ũguo ngiumĩrĩra gwakwa harĩa hangenagia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩte njĩra hatirĩ njĩra hatangĩhũthĩra mũndũ mũtukanĩre hatirĩ handũ hatangĩgerera hau nĩho hangenagia rwĩmbo-inĩ rũu no rĩa mũico rĩ akauga akenaga nĩ ũrĩa harĩa oire njĩra ĩrĩa oire yamumĩrĩirie kwa Jehova kwĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũritũhaga mũndũ akona tata ombĩtwo Ngai akĩendaga ũgakoraga mũndũ nĩ akinyirie kuma aciarwo ndarĩ ona ũcama wa mũtũrĩre akahikania ndarĩ acamirwo wega nĩ mũtũrĩre agakinyĩrĩra nginya rĩu arĩa mũico akarĩkia o ũru mũndũ ũcio ũngĩmũria mũtũrĩre wake kana nĩ arĩa enjoy rĩ akwĩraga ndarĩ enjoy heka video na nĩ njũĩ nĩ ũkonete tondũ we wĩ mũtandao kwa mwanake ũrarie kũrĩa aretwo Sam ararie kũrĩa rĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Turkey akondirahĩtia nĩ Turkey na Sam rĩ ndiũĩ kana no roho kana nĩ atĩa Sam araria akiuga ũrĩa atĩ nĩ kũ-encourage andũ kana no ndĩgĩkone arĩko nĩ ũgĩkona tondũ ndikonete ga Sam rĩ Sam araria ũhoro wa oyaga arutaga wĩra wa rĩrĩ arutaga wĩra wa kĩndũ gĩgwĩtwo I think nĩ gũbokera ngari kũrĩa Turkey so Samiri araragia kauga atĩrĩrĩ werĩ nĩ okĩte Nairobi ĩkĩaga kũmũrora na ritho rĩa tha gũkĩritũha mwanake mũnini agĩcoka ground na hĩndĩ ĩno agũcoka ground kwĩ mũkũrũ rĩ acoka ground na mĩaka 35 kwambia rĩngĩ anyita kũrutia nditi rĩu kũringana nake arauga atĩrĩrĩ atĩ kĩroko kĩngĩakinyire rĩ nĩ gĩakinyaga akoria Ngai ciũria tondũ nĩ ndokĩra rĩ Ngai nĩkĩ kĩragiria ũnjũrage be atĩ nĩ amũragia ciũria nditũ gĩthemba ũnjigĩire nĩkĩ kĩngĩ ũnjigĩire atĩ no rĩu ciugo iria ciamwĩkĩraga thĩna mũno na igatũma nginya aigue ruo nĩ ciugo cia nyina na akĩmũkĩria kamwĩra Sami ũkĩrai ũnyue gacai atĩ nĩ iguaga view arũme arĩa angĩ view me kwao mũndũ akinyanĩire na areka maũndũ marĩa arĩ na we ena mĩaka 35 araheo irio nĩ nyina mũkũrũ no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gakiumbu karĩa wakaga na 35 wĩ kiumbu nĩ mani ũkwĩũria ciũria icio
riu arakiugaga agatinia rugano akauga atiriri weri ndoyo uria gwekikire no kiama ni kiaringikire agikora taki nathiete wira uria ekorire wa mbere ri ari tondu akinyire I think mweri we nuthu ri arihirwo mbeca nuthu atiriria hutirie 78 uguo cia mbere augire ndakaekirirwo thimu-ini kana aikara nacio kaci athire nacio agicikira ha piro-ini akomagire akaigua uria mundu tareke tuigua murebi uria arauga mundu wa Ngai muthe the studio mekire loud speaker ati urauga atia ndirabuata ngingiraga ngiumaga urauga atia kayo kenyuire acha to kidogo no kuhutia gikonyore kweru atia munene gutira kaurwe twi mitambo-ini niwe turacambia haha ndi muracambia hau mitambo-ini ni ndi haha na wakarindi Ngai no kunywa turanywa amani tukiugaga bururi ni ukurire muranyuira ku no tutinge expose ni ndwa thirikari ndegatubuate kamwena indo ndinambia ta ngoma kai Safaricom irakuongereire kindu munene Ngai no me Safaricom mandire mbeca cigana kamonde paritie mekuhe ngiri igana haya they under zero haya marakuhe million right 1 goddamn million 1 goddamn million ni mweka mode itigarite cigana munene bakarindikira nyai kenyui ndutigitio naki ona batie gwetwo kenywa ni uria aranyua wakarere no ame aranywa munganazi ne mzinga no amenya aranywa munganazi tare kuria ngoko kada kire urakimwirire balance ora ndamuhenire ndina ngiri magana meri already ntwakanyaga ngiri 50 no agitigitie ndutenda tuhurire ndeithi aya muthe riu muthe wake muthie ruracio kana tuhurire ndeithi ndeithi nyambe ndimutware kirabu haya akorwo ni anyuaga ari ori ndimuikie ngiri ithatu haya wakaririe kuhika uguo uguo niguo nguramuraciria 3000 watari muthe akorwo murevi ruri ari ukunde gukuruga munene aruga na rukengal dem nitwacainanira ni mugwikanirira ngirimiti ni official ruri agetha within around 9 months you see the result ona kana turageta mpesa atigagetwo mpesa tugeta kana mpesa wakalende mpesa sokoni mpesa sokoni kamire oko jera munene ukwenda atia riu ukwira muthikiriria atia kwira muthikiriria athi na mbere na guthikiriria na njoke ndimwire inoro rinotura na ndimwira kuu ndigacoka tewete menyurage kiaga ne mbia iria we nacio milioni ya mbere na kuu inoro njokete ringi ukanjita ngure aya inoro ai ariganira oro riu urahuthirire mbia uroka kunyihiria munene guku ndanyihiria kwanza riu thaa icio na ndiraũka icoka gwakire nginya mbara ya mwĩrĩ umenya nginya antivide ni arakuigua kwanza riu antivide ucio riu kwanza riu nĩ njenjie nginya mũtũrĩre wake thaa ici umutumire kindu antivide hai ni araigua kweli antivide geithia gikonyore antivide ni wageithio ni gikonyore ndaraigua ndaraigua haraihu no no weti muthini mbia ta icio araheirwo no ndangiciaga ai mbeca mundu nawe na mbeca ciakwa ukwiriirio utonga wakwa thaa ici ri no mu one time wa munyoro ucio ukwiriirio utonga wakwa Jeff Jeff kuria
Jeff Kuria has nothing. Jeff Kuria is for me is poor. Kare orairwo milioni karwimbo. Karwimbo gatire kindu kau gatira kigurirwo order mana karingani kaenda guikara uhonoke-ini. Arero komia kithomo. Oi, turathiete kundu kurai na rukungui. Kiremba reke kigia giko. Haya, Rume to ndangiruta ribaribe. Tumunyite maguru tumuribaribe. Rĩu reke twambe tũrute wĩra ĩ. Wĩra ũrĩkũ? Na ũkĩnjikĩria kĩndũ mũnene tondũ nĩ ũkĩnjikagĩria kĩndũ. Ndũkanauge wĩra ũcio si wĩra kamonde kũu nĩ gũtinda. Rĩu wĩra nĩ ndĩraruta niĩ. Aje. Ũkarĩhwo milioni. Gũikara na wakalende. Atĩ gũkũ nĩ gũtinda. Kũu nĩ gũtinda. Na rũciũ nĩ Friday mũnene ũragĩũka nĩ ũkaga Friday andũ nĩ magwetereire. Wĩkaja. Ĩgũthĩrĩrĩka na nĩ mũgithi na DJ Badge. Aca niĩ kũu ndigakinya tene tene. Nĩ waigania mbia? Ndaigania mbe. We soi. Ta uhe namba yaku ngũikĩrie 10,000 wĩbange. No ũguo gwĩka mũnene. Icio 10,000 ndakũheo gwĩka atĩa nacio? Tũkwamba tũthiĩ ranji na kamonde. 10% wambe ũhe mwathani tiga wana uhe mwathani 10%. Ndũgũgĩkorwo mũrutĩire mwena waku. Wambũra nginya wambe ũrute tondũ nĩ mũcara waku wa mbere. Arabu rĩu tũgĩcoke tũthiĩ handũ tũrĩe ranji na kamonde. Mũrĩe ta ngiri. Kana igĩrĩ. Nĩ mũkũnyua? Aca. Nĩ tũgwĩbanga twĩ hau. No nginya mũnyue mbeca ciakwa. Zikĩrĩ na mawatho. No nginya ũnyue. Ciakwa no nginya ũnyue. Kamonde ndanyuaga. No nyue tũkũrekondi. Haya. Tũkũrekondi ũkĩnyua tũtũmĩre aciari. Aya, mũrenda gũthũkia ndũgũ ya nginya kĩrĩa gĩ family. Ngũkĩmũiga wega ona gwethere kĩhiki kũracĩrie. Haya. Kaĩ ngiri ici 10 na kaina. 10. Ndiwe kũracia nĩ ici nacio on my end. Icio mwatigwo nacio na wakarĩndi. Wakarĩndi tiga kũhumbũria gĩkĩra humbũria nĩ sawa ndũkwaria. Ndũkwaria. Let us enjoy life. Nĩ kĩnyuire. Eke nguanie. Ũyũ rĩ. Nona rwĩmbo rũrũ. Kana rũririkana. Rĩu nĩ ndĩrũĩkunda kanyamũ. Twa mũcuba. Nĩ rwagĩkonyore rũu. Nĩ rwagĩkonyore. Nĩ dedication twatũmĩra gĩkonyore. Na mũno ĩno ĩkinyire ndeithi mwenyewe. Tondũ gĩkunĩkanio kuona nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ. Ũkunde kanyamũ tũheo mũcuba. Mwarĩguo nĩ mwega. Mekĩrĩre. Chunga sana. Kwarĩ kwega ndonire kanyamũ ningĩ niĩ ngĩgwĩra woi mwarĩ waku twamenyanire nawe o marigiti nĩ customer yaku kĩnyenderia ngũnio hau ngĩgwĩra nĩ mũrĩguo kũi ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba mwarĩguo nĩ mwega nĩ thiaga gũinie ngandĩka handũ gatinia rũracio ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba mwaũra ngũnia nĩ tũkaiganania ithabu rĩu wega hĩndĩ ya rũracio. Biacara ĩno nĩ tũrutaga nawe ĩngenagia mũno kana no ngwĩre gĩthemba gĩkĩ mũtumia mwega kenaga mũno ngoretio mũtigĩte hakuhe wĩra-inĩ tondũ ngũra ũi na ngongererwo ĩna ngonio wendo ndũkunde kanyamũ
ndekanya mundu eo mucuba mwariguo ni mwega nithiaga buithie ngandika handu ngatinia ruracio ndokundekanya mundu eo mucuba mwaura wakunia netukaiganania ithabu riu wega hĩndĩ ya ruracio. Tiga kwa ishangeji mwaregwa ni wakwa gotiri undu ngikanie ni mwendete nake ni anyendete ogwo niguo kuri indo ici mani citu nie na mwari waku kena muno tondu tutirahurunja no gucira mata ndokundekanya mundu eo mucuba mwaregwa ni mwega nithiaga buithie ngandika handu ngatinia ruracio ndokundekanya mundu eo mucuba mwaura wangunia netukaiganania ithabu riu wega hĩndĩ ya ruracio. Nenyete nginya gwaku buirie muciĩ kwa mbari ya muthuku ekandara kagundu-ini nario itura retagwo Karuyu mwaura ndikuyorokonia ngunia are marigiti ndweretie kila kitu tondu ni njui uri muthoniwa ndokundekanya mundu eo mucuba mwariguo ni mwega niethiaga buithie ngandika handu ngatinia ruracio ndokundekanya mundu eo mucuba mwaura wangunia netukaiganania ithabu riu wega hĩndĩ ya ruracio. Rekendo muno no thina waku ni umwe ndumbayaga kendo no ciakwa guingatinie ruracio-ini kuone njui wega wanja mwariguo muthie kurara gwakwa rucio ndume kiama makwire ati muriguo ni nie ndi nake mutumia wene ndokundekanya mundu eo mucuba mwariguo ni mwega niethiaga buithie ngandika handu ngatinia ruracio ndokundekanya mundu eo mucuba mwaura wangunia netukaiganania ithabu riu wega hĩndĩ ya ruracio. Uria kwenda tondu mwariguo ni wakwa wewe ndandi wao ndamuikia murere kindu kinini namukie wira tondu ndingĩenda kegwa kore ndi thĩna ngĩenda tũikaranie ndũkamene ũini wagi wakwa mothe no ũgakĩa ndũkundekanya mũndũ eo mũcuba mwarĩguo nĩ mwega nĩthiaga ũinie nganĩka handũ gatinia rũracio ndũkundekanya mũndũ eo mũcuba mwaũra wangunia nĩtũkaiganania ithabu rĩu wega hĩndĩ ya rũracio. Rwetagwo kunda kanyamo riu mundu gwitwo Ndeithi mwenyewe menyerera chunga sana ngituika ati gukinyio handu ukagurirwo mucuba ri ete tondu ate mwana na kigikonyoria gathia kandika handu ri kuona thina indi ya ruracio akaruta ibuku handu ha mbeca ukaririra riko tondu riu andu aya ni megukurugia niguo wageithio ni riri no wageithio ni Recho Njenga from Iraq Baghdad arajire ngegeithie sana icio ni murata witu muno ni aturumagirira muno ona ni ngumuonete mwena uyu ndona njira ngugeithie muno ni ndageithika sana na wageithio ni Tokyo Nio icio nake bururi uria wa ruraya Tokyo Nio Tokyo Nio na wageithio ni Roda Shikou icio nake arajira ngugeithie sana
na mundu ungi witagwo nigukwirite no ageithio ni silencer silencer ni kunjirite na njira ni atuire engineer ucio ni engineer munene na nje ciothe akario kwera njira ngugeithie na my bishop ajira ngugeithie tagwo Hosea Waha ucio ni bishop wakwa tuthomaga nake kuria kanitha wa Siloam Global Church ni rukwenda ruricera etagwo Bishop Hosea Wahato kuma Siloam Global Church Utawara kuya riu niyo main branch iyo niyo mother church ikore Utawara kuni kwa tungatagira njira ngugeithie sana na ni aratuthikiriria loud and clear ona wakarinde aranjira ni aratuthikiriria ethe guthiete mathiko muthi kuria gwiciria ni kuo gikonyo ria murumirire ni gikonyo ria muvuatire ni gikonyo ria murumirire tondu ndare handu aranjirite ni mekuonana na Mary Bobo aranjira bado ngugeithio nake ndageithika muno wageithio nawe ni mundu gwitwo riri tagwo Mary Michael mitambo-ini ni atuthikiririe kuria Rwai aranjira ngugeithie muno ni ndageithika ni nguonete ya mundu gwitwo PK wa Msori kuria Huruma gwa Shifu aranjira ngugeithie ni nguonete ya mundu gwitwo Dr. Catherine wa Njuguna kujirite ngugeithie Steve Touch ni akujirite ngugeithie na no ngihena nginya riri mwana wa Manchester ciake ni ngukuhete Bob mwana Bob kada kuria Makomboki ni kujirite ngugeithie ni ndageithika sana na mundu gwitoga kunyi wa Jane ni ndageithika muno na mundu ngiretwo Jamrat arajira kuria Maji Mazuri Eldama Malvin arajira ngugeithie sana ndageithika vi ona Peter Rakeri na mundu retwo Mushiri Carpenter kuria Jafini na Geithie Johana Wairi arajira ngugeithia muno kuria Jafini onake na muratongi witu muno witagwo Pamina Singigi kuria Talanta by the way Talanta ni kurakwo kiria stadium nene muno ni thirikari na ira kuratuika kuringana na Ndindi Nyoro ri arauga stadium iyo ri rahuthira billion 44.8 no kuriha tondu ni roni tukarihatie more than 100 billion ni ira ka ni iyo ndoni akiruta statement iyo na arakorwo akirizi nginya mathabu akauga thire wa bururi riu ni ukirite trillion 12 tajira mama no iria ci mathabu-ini iria turonio ri ate kwena ibuku ri na ibuku ringi bururi uyu wina gabuku ka mwanya ga kando na gabuku kando karia tukombaga no riu he kangi kehoge ke hau thiini no riu karia andu moiri ati anga ni ka trillion 9 gaturumo ke no kariako kena 12 no menya mundu ta Ndindi Nyoro ti wa kwiyugithia ucio ndameario yake ni mithuranire kana kore makanika makibicanira injini ya ngari nawe wage kumetikia ki tondu gutiri undu uwi kaigwe ikanika ria kwira hena thina atiri Ndindi undu make ni atuire kamiti-ini ya budget ni oi amenya ni ati arauga na no he kumira mundu uramukararia akiugaga ati thirikari isawa maundu-ini macio mothe no by the way ngirora thiri ucio ri generation ire gucoka yuke ri igukorwo ina thiri muhitanu na ne bia matoikire by the way ni tokorere muciari waku akombire roni na ndamugurire broti na ndagurire ng'ombe na ndakire akua ri roni ru woerere ona kana ndakuete ari o muoyo wambiririe kururiha not uri mukombori ndari handu agutigira gaburoti ndari handu akugurire nginya ki ona ng'ombe ndukamaga wi mukombori no kuhacura urahacura na no woka werwo thiri uyu ni mami wanyu wa kombire riu ambiriria kuriha urariha hatiri kindu urona iyo niyo generation ire gucoka yuke thutha uyu ni turabatara twicirie muno na tondu maundu maya maingi twaragia ringi tukari uguo magacoka makore ateti aria tukiri no tia kuruma atumia ao tia riu politics tikaingirite mucii ati riu ndokira ndi muteti handu ha ngufeci ngude nduraruta wira wega wi thirikari-ini ri ngakwira we na mutumia waku angahana we na we goko kanjira na ciana ciaku we na family yanyu nona uteti wa guku nduhana wa kuria kungi tukinyite tariri handu ha nyamu ingi twetaga kuria toikara cietagwo mchongwano one riu tukinyite hau ni jambio riu ni jambio na no
menya siasa icio uri kana hindi yo tweka muchongwano yo ngiakinyia riu ni wambiriria kurumwo na baba ni bara igundu aheagwo kiugo waheagwo muchongwano ukona riu ni wakira na nikironire Rigiji era mundu gwitwo icungwa atiriri this is now personal. It is no longer politics. Ona ndiuragia atiriri namenya ona wisia nduta wi guku Kamode ino kana urithi ukore kana karia gakuwe nona kana gagwitaga mama kana ki niguo na dadi na kuria ni nyonaga ari ni nguguthikagiriria bona ulisema hivyo bona ulitusi huyo mtu riu uri imagine no ainuka hwai no orio ni kairetu kau gaku kana kau gaku atiriri dadi kwa nini uri mtusi na mamu yake ungicokia ati ndungihota gucokia by the way aciari either way hinya wa mbeca tiguo turagia mundu tondu niguo menya andu amarahuranira githuri tondu uyu ni aramenya ona ndathie igoti-ini ri ngureo cash bill ya milioni 5 na ndi nacio na no cia mukenya tiete gucoka muhuko tondu we na kamuberethi karia kaingiragia mbia gwake uguo we mugiane o matiragiana no we waria ugareherwo cruiser ukareherwo ngari ya gukunyita migwate ugathie ukoro ukariganira reke twiciuranagia atiriri cigo ici ngikarorwo rucio ni tuguka twaku tugakenaga twathikiriria uria Kamode aragia niguo twathikiriria uria Cohi aragia mundu tu ni tukaugaga ni tukaikora ni tugetiaga nawe tugathikiriria tariu ni thiaga nginya kuria ugathikiriria Nelson Mandela ugathikiriria speech yake ukaigua ni muthuri waria ukaigua ni mundu waria wega piu nditu ni magathia guthikiriria magathia mukirumana na ciana na atumia na aria angi nderiria andu atiriri thiku ici tutiavoidaga maundu maingi ati to tutingimeka aca tutiganaga namo ni undu wa ciana citu tondu ntukenda riri heragwo atiri kurera ni kwihura photocopy uria ungienda gutuika uria ungienda mwana waku agatuika ri we nigo akurumira makinya maku umuthi kurera ni ta guthie uria ona karatathi waruta photocopy kanyamu kau ke hau kaumaga exactly uguo ngioni uria ungikara umuthi niguo kukonania ciana ciaku igatuika ki angikoro we niwonaga wi mundu wa bata turere mundu tawe na angikoro ni urona he handu tathiaga wega garura nigetha ciana ciaku itikana tuike thina ruriri-ini ona bururi-ini uyu witu nikio koraga andu ni magunzi ni matuikire mikora tondu aciaria nao mario mikora ini riu ri twatigaria ndagika riri tigaria ndagika 14 na ikiuga ni kwihanda icio 14 nigetha ihande thaa 7 ri Fidelis ri guikorwo agitunengereria uria bururi atutamburukirie na njira itheranite uria bururi utari mamwe mamari gutunengereria katari maya enda kunjikanja no rite no ningi ndingikireka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucii wa mohoro mathuthuria wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ikirikia kwihanda thaa 7 ria atigaria ndagika 13 ni ukuigua ati munene wa thitango cia muingi ni athiite na mbere na gutetera thitango cia utoi iria ikoretwo ikihingũrĩrwo arũrũngani. No kuigua ati mihango ya urigitani ni thiite na mbere na kuhotoma kaunti-ini ya Kiambu na ni thutha wa arigitani kuiga mirothe. Na no kuigua ati ng'ombe 200 ni ciitwo ihinda-ini ria mweri umwe mwena wa Muruti Laikipia County. Macio na mangĩ maingĩ ni ikiuga ni kwihanda thaa 7 iria yatigaria o ndagika 12 o gũkũ mitambo-ini ya Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu.
cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Oh yes, no keigwa maria tugukorwo tuginengererio wega ni mundu gwitwo Antifide. No akeigwa nginya kuria gwitu ri. Ng'ombe no irathie na mbere na kuyo gwitu ni kuria gwiraga Laikipia. Endo akeigwa no iraiywo. Ni ndeigwa no iraiywo. Riu maundu mangiri. Bururi uyu ni nde ciuria ndiyuragia ndikio kana ni takiwe siasa kana ni takiwe maundu ma bururi gire itherũ kana itigaru ire tiguo ni njuragia atiriri tutana kinya kuruta jeshi guku na thigari citu tugatwara mabururi ma na njari ithe tutibatie kwamba kwehinyeria maitu no thio kaoria mwaki kwene gwaku ukihiaga kana ate guthia mabururi ati tondu gutiraheana arua nikora kuhia kahora ni tugukorwo twahoria uria tukeru tuhoria guku tulikie kure tugicoke ngira ngoraga ngongure ngongu ngoraga miruthi kiri andu na muruthi ucio gugiikara ningi ngikari andu na no undu tu wa gucirora tu cihingirwo cirorwo wega kuria iraumira o uguo tu no thirikari ni remagwo ni ngwirire ni kanyamu karia twiriro ni karia tariu kuu Laikipia no cikuiyangwo mutigeciria ati ithe citorete cietwo we ndunjuri nora miaka yako kuma o riria ni ndaciarirwo ni tondu haria ndaciarirwo ri nderirwo bare ria yari kuu ya kuiywo ng'ombe ri hindi yo ri yari bare tari oneka wanyita ni miaka yo yothe ndurite riu nginya hau ngociago no guthiago gwakora no kurekwa na kwi thigari no hi ona kwina base ci hau uguo cia kurora cia anti stock theft do gutiri ruhonge gutari aiga anyway riu gatijwe tareke turikiririe na ndeto ino ya Wingo ni ndona ndungata ni arikia kuingira na kiuria kiria turoria ni riri wihokeire u andu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru kumagira riria marenda kuinuka na no ucio na wihokagira agagukuira tuindo twaku agagutwarira muci agagukinyeria no ucio ungigutwara wira-ini thibitari ona kana hari ungienda guthii mathaa motu kumihango-ini yaku mundu ti ungi ni Wingo na riu turakurehera Wingo ino ni njira njega thurime na njihoke kuyokui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers riu ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wingo na kiria urabatara gwika no ku download Wingo kuma gwi Play Store kana App Store kana utume ritwa Wingo kuri 20425 onawe ukorwo ugikuo wina ucamba tukauga Wingo let's go riri ni ihinda ria gukorwo ugikuo na ucamba he murata wakwa aranjira tuheane pole kuri family ikuria Gitambuci mifiriti kwa mama Peter arahurukire muthenya wa ira family wege na ukiriria cio no murata wakwa witagwo Neri aranjira tuheane pole kuri family ya mama Peter na arahurukire hwae Ngai witu amahe thayo nake ucio ahurukite ahuruke wega kundu kwega kuraga yes riu ri ona ithuĩ hatiri ati undu ungi tugugikorwo tugika ithuĩ ni gukura tugukorwo tugikura ndungata ni arikia gukinya muthuri na nya wi thayo biu ndi thayo athuri yes riu ni hindi riu au riu ni hindi ndungata riu haha riu niho riu athuri o thaa ici to mbere yes ni wamenya riu mbere-ini ni wa karindi na ni ukaga bado ukamwita muthuri okaga kauga niguo muthuri matindekanaga matindekanaga wega ngaigua kamonde waiga wario guo uthukiria CV gwicoi kamonde ndukamuthikiririe riu tiga kumuthikiriria ni arongerera cumbi na ningi mundu tari hahe defend ri ni atia kumwikira mundu gikati defend ati kwira kwa ati muturia igaga aiko ndari haha ri ndukamugweta tuguthike mbunge na no tuguigate nja riu mundu tari haha ndukamugweta ni sorry muthuri ningi cia muturi ingiheo ni mundu njite ni yes
Thondekete rĩtwa. Thondekire tene. Uci. Witũ na Wakarĩndĩ ndarĩ ararĩthondeka wega. No twathiĩ harĩa. Asa sorry. No rĩu one kamode nĩ kawega. Ũyũ rĩ. Rĩu ati gũthondeka rĩtwa nĩ kũgũrĩra mũndũ. Twathiĩ harĩa nĩ athondeke. Ati rĩu. Rĩ haha Alfajiri. Ora tigo we gũrĩte maita maigana. Rĩ haha Alfajiri mũturi nĩ igana kwa igana. Athondekete kwanja rĩakwa. Atigaga niona rĩ maingĩ ndihotaga nginya kũmũcokeria ngatho. Arĩhaga na agoka studio. Tuoka gũkũ. Ngĩthi kũrĩ harĩ gũkũ akathũkia rĩtwa pio. Gũkũ ndendaga gũtuana na Wakarĩndĩ. Atũikaragĩra. Gũtirĩ mũtikorio ene wĩrĩ. Nĩwoka. Ndĩ mwendete. Ona ithuĩ tũkwendete mũno na wendo wa Agape. Ndorariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio we wĩra. Ndikariganĩrwo. Ndikariganĩrwo. Karibuni sana. Asante sana Sohi. Na Wakarĩndĩ nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie. Wakarĩndĩ. Ndageithĩka. Ona Sohi nĩ twakena mũno nĩ kũmuona. Karibu sana Sohi. Thank you. Ona mũgũrĩte rĩ. Mũracindire ira game no penalty. Asa ino ndikahenio nĩ jezi ino ri Ondero wako ndutige uria nyonetio ni muhio mwethikira ona tigo ona Wakarĩndĩ no wako no wa Chelsea koguo rĩu rĩ asa Wakarĩndĩ tu wa Chelsea no Arsenal ndĩga jezi ni Arsenal ni ndiramenya ni atia burauga no ino ndatigia hani gwika cuna vest tondu reke ngwire kwĩ maũndũ mangĩ ũgĩũka na moi maũndũ mangĩ ũgĩũka na moi anyway kamoda no tũtoĩ no wako ona goal mahia ndo nĩ ngũjoini Ukujoini rĩkũ? Nĩngũkorwo ngĩjoini no niĩ no joini Chelsea. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndamĩũĩ kidogo hanini. Wamĩũĩ atĩa? Ũguo ngĩmerorera TV-inĩ. Ti atĩ nĩ njũĩ no nĩ njũĩ he mũndũ anga wetagwo Ngau Anga Kaspurini Anga Quarter. Anga Kaspurini Quarter. Atĩtagwo atĩ Asiberi Quarter. Ũcio. No nĩ harĩ mũndũ ta ũcio. Tinde wega ndakena na mũrathimo na mwatũtwara wega. Nawe ũkorwo wĩna ihinda rĩega. Thank you. Mũthikĩrĩria tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa Ngai ya na ihinda rĩega njĩtagwo General. Na niĩ ngetwo Kamode.